ingĩkũruta ho. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Gĩcũhĩ kĩrũgamagĩrĩra ũthingu na ũhonokio. Gĩcũhĩ kĩrũgamagĩrĩra mbica ya wendi wa Ngai. Na Ngai ũngiuma njĩra-inĩ cia Ngai ndekũigua thĩna gũgwĩtia gĩcũhĩ kĩu. Ndekũigua thĩna gũkweheria mbica-inĩ yake. Ndekũigua thĩna gũgũtigithũkania na kĩrĩa kwĩhokeire na kĩrĩa kũhete. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai akoiga o ta ũrĩa niĩ ndũraga muoyo, ona akorwo nĩ niĩ ndakũhete gĩcũhĩ gĩkĩ, waikara waganu-inĩ ndikũigua thĩna gũgwĩtia gĩcũhĩ kĩu. Ona akorwo nĩ niĩ ndakwĩhokeire ũthingu ũyũ, ũkĩregenyũka ũkĩgerera njĩra itagĩrĩire, ndikũigua thĩna gũgwĩtia kĩrĩa gĩ gĩakwa. Woima njĩra-inĩ cia Ngai, Ngai ndekũigua thĩna gũkwanĩka. Woima njĩra-inĩ cia Ngai, Ngai ndekũigua thĩna gũkweheria. Mwathani arogocwo. Na Ngai ndekũigua thĩna gũgũtigithũkania na kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩake kĩamũre. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkuga amen. Ngai ndekũigua thĩna gũgũtigithũkania na kĩrĩa gĩake kĩamũre. Gĩcũhĩ kĩrĩa tũhetwo nĩ kĩa ũhonokio na gĩa ũtungata. Ti gĩa gwetha ũthamaki wa thĩ. Ti gĩa gwetha indo cia mũhuro wa riũa. Ti gĩa gũikara mawaganu-inĩ. Nĩ gĩa gũikara ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ, nĩgetha tũkona Ngai. Nĩgetha tũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Gĩcũhĩ gĩkĩ nĩ tũnengeretwo na nĩ kĩa goro mũno nĩ tondũ nĩ gĩa thahabu. Nĩ kĩbatiĩ kũmenyererwo tondũ nĩ thahabu ĩrĩa ĩtathiraga. Thahabu ya ũhonokio ndĩthiraga na ndĩgathira tene na tene. Thahabu ya kiugo kĩa Ngai ndĩgathira na ndĩgacenjia tene na tene. Mwathani arogocwo. Thahabu ya gũgatũrania na Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ĩyo ndĩgathira tondũ nĩ thahabu ya ũhonokio. Mwathani arogocwo. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre nĩ waigua we. Nĩ waigua we. Thahabu ĩrĩa ũhetwo ya ũhonokio. Mwĩre na hinya thahabu ĩrĩa ũhetwo ya ũhonokio. Ndũgũtunywo nĩ mũndũ. No waganire. No umire njĩra-inĩ cia Ngai. Mwathani arogocwo. Ta mũrore wega. Ũmwĩre harĩa ũrathiĩte ira, ndũkanathiĩ rũciũ. Harĩa ũkũbangĩte gũthiĩ ũmũthĩ thaa 8, kanja tondũ nĩ ũgũtunywo thahabu ya ũhonokio. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ta mũrore rĩngĩ. Mwĩre harĩa ũranjĩraga tũthiĩ rĩ, niĩ ndigũthiĩ. Ndikwenda gũtunywo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa. Nĩngwenda gũtũũria Ngai. Nĩngwenda gũtũũria ũthingu na ũtheru. Nĩngwenda gũtũũria kiugo kĩa Ngai tondũ nĩkĩo gĩtũũraga. Mwĩre ndamenya o rĩu, ndataũkwo rĩu atĩ nĩhetwo gĩcũhĩ kĩa goro mũno kĩa ũhonokio wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩhetwo gĩcũhĩ kĩa goro mũno gĩa ũthingu na ũtheru, na nĩ mbatiĩ gũkĩmenyerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ amenyerere gĩcũhĩ gĩake kĩa ũhonokio. Mũndũ amenyerere nguo yake ya ũhonokio. Mũndũ amenyerere kiugo kĩa Ngai na mũndũ amenyerere uge wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũtwarana hamwe na ithuĩ. Ta rũga mwena ũrĩa ũngĩ wa Jeremia ĩyo 22 tũthome kamũra-inĩ ka 7. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na nĩngaharĩrĩria aninani magũkĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra. Jeremia 22:7. Na nĩngaharĩrĩria aninani magũkĩrĩre, nao othe makorwo meyohete indo ciao cia mbara. Nao nĩmagatemenga mĩtarakwa yaku ĩrĩa mĩega mũno
mameikie mwaki-ini. Ugai amen. Niruo Ngai agikwerekeria moko-ini ma thu, Ngai agikwerekeria moko-ini ma aninani, Ngai agikwerekeria moko-ini ma ageri ngero. Nĩ tondũ wa kwaga gũcaĩra andũ arĩa marĩ na mathĩna matiganĩte. Ona no ũninwo nĩ Ngai nĩ kwaga gũcaĩra ngoro cia andũ arĩa imwendete. Ngoro iria ciendete Mwathani na itarĩ nganja. Ũngĩaga gũcaĩra ngoro ici nĩgetha itirĩrĩrwo na inyitĩrĩrwo, Ngai witũ no akwerekerie moko-ini ma aninani. Ngai witũ no akwerekerie moko-ini ma andũ arĩa ageri ngero. Ũngĩaga ruo na ngoro ĩyo mũriganĩtie nayo, Ngai witũ no akwerekerie moko-ini ma andũ arĩa maharaganagia andũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ Ngai ũkoragwo aharĩrĩirie aninani aya nĩ tondũ wa ũremi. Daudi kwĩ hĩndĩ aharĩrĩirie andũ a kũmũgera ngero, kwĩ hĩndĩ kwaharĩrĩirio mbara nĩ tondũ wa ũremi wake. No ihoya rĩa Daudi rĩarĩ ihũthũ mũno, tiga kũherithĩria kĩrĩndĩ gĩkĩ, nyarira niĩ tondũ nĩ niĩ njĩhĩtie. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndũkanende kũgerithia kanitha wa Ngai ngero, tondũ Ngai nĩ egũkũharĩrĩria aninani. Ngai nĩ egũkũharĩrĩria andũ arĩa mageranaga ngero na nĩ megũgũkĩrĩra. Ndũkanende kũharĩrĩria mbara gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mũciaranĩirwo nao, gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mũriganĩtie nao, gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mũrutaga wĩra nao. Ndũkanende kũharĩrĩria mbara ona ĩrĩkũ, tondũ Ngai ahota kũharĩrĩria aninani thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ waku, na nĩwe ũgũcaba na nĩwe ũkũninwo. Ndũkanende kũharĩrĩria ũũru kana muku kana igenyo kana rũthũũro gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mũikaranagia nao. Ngai no akũharĩrĩrie aninani, na mathoma gũkĩrĩre a Ngai matitigithagĩria. Ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga ruo rũrĩa tũrũgamagia nĩ rwa ndaimono, no ruo rwa kũrekererio nĩ Ngai rũrabatara magongona na gũthaithana. Mwathani arogocwo, tondũ nĩwe faino. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo kuona Daudi ũru werekerio anake magakuaga 70,000 na ithaa rĩmwe. We nĩwe warahũkire agĩthiĩ kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa mũndũ wetagwo Arauna Mũjebuzi, agĩthiĩ kũharĩrĩria igongona rĩa Ngai kuo. Na hĩndĩ ĩyo athire kũharĩrĩria igongona rĩa Ngai kuo, igũrũ nĩ rĩarakarĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Igũrũ nĩ rĩairĩtio ngoro nĩ Daudi. No nĩ tondũ wa ngoro ĩno kũnyiha, na nĩ tondũ wa ngoro ĩno gũthaithana, na mathaithana marĩa mothe athaithanĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, igũrũ rĩkĩigua gwĩ kũndũ kũrathaithanwo, mũraika atakinyĩte kĩhuhĩro-inĩ kĩu kĩa ngano kĩa Arauna Mũjebuzi. Mwathani arogocwo. Na thĩna ũrĩa warĩho, mũraika nĩ acomorete rũhiũ njora. Bwana asifiwe sana. No Ngai agĩkorwo nĩ amũkĩra na nĩ etĩkĩra igongona rĩa Daudi, tondũ wa kwĩigua, tondũ wa kwĩmenya, na tondũ wa gwĩtaũkwo. Mũraika nĩ gwathirwo nĩ igũrũ, ti Daudi wa mwathire, nĩ igũrũ rĩa mwathire. We abotige, abocokie rũhiũ njora. Kwĩna igongona rĩna mũtararĩko mwega rĩa tũkinyĩrĩra rĩoheri, na igongona rĩu nĩ rĩaiguo nĩ igũrũ, na igũrũ rĩa rũgamia mbara ĩrĩa yerekeirio kũrĩ mũthamaki Daudi. Na nĩ Ngai warekereirie aninani igũrũ rĩa ũthamaki wa Daudi. Mwathani arogocwo. Ũguo ũninani ũrĩa ũrekereirio nĩ Ngai ndũbataraga kanua gatheri, nĩ ũbataranagia ciĩko ikahutia ngoro ya Ngai. Ngai akaigua tha. Ona mũraika egũcomorete rũhiũ njora, we ndũngĩhota gũtũma mũraika acokie rũhiũ njora. No igũrũ rĩngĩ mwatha rĩkamwĩra abotige hanini, nĩ mũraika nĩ athikagĩrĩria na rũhiũ rũgacokio njora. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ acomorete rũhiũ njora na agatua matua ma kũnina Daudi, agatua matua ma kũnina anake a bũrũri ũcio, atumia a bũrũri ũcio, airĩtu marĩ maninwo. No igongona rĩrĩa arutire
erekeirio kuri mundu ucio wetagwo mugunda-ini kana kihuhiro-ini kia ngano kia muthuri ucio wetagwo Arauna Mũjebuthi. Kiugo kia Ngai kiugaga igongona riu rigetikirika. Bwana asifiwe sana. Na nigetha igongona riu ria mundu gwitwo Daudi ritikirike, kiugo kia Ngai kiugaga Arauna Mũjebuthi ari thiini wa mugunda-ini ucio wake, na ni aharagiriria kihuhiro kia ngano, ni aharagiriria na ni oimirirwo ni araika. Uguo ni amenyaga area ria ina presence ya Ngai. No uthie kuruta igongona kundu gutari na presence ya Ngai na riage gwitikirika. Mwathani arogocwo. Uguo gutheria gwa githaka kiu kia Arauna Mũjebuthi uria akihaririirie na uria githagathagite, Daudi agikinya ho. Daudi akihariria igongona riake, already presence ya Ngai yari ho, na nikio iguru ria muiguire na rikirugamia bara. Mwathani arogocwo. Ati na ningahariria aninani magukirire, na othe makorwo meyohete indo ciao cia bara. Aninani mokaga na migui yorogi, aninani mokaga na hiu cia gutemenga, aninani mokaga na mathanwa magwaturanga gucuca ngondu mategutigia, aninani mokaga na rithathi nduru muno. Bwana asifiwe sana. Na ciumaga na miena yothe na yumaga ruhuho. Na bare haririirio ni Ngai ni tondu wa mehia ma ruturiko, ni tondu wa urimu, ni tondu wa kwaga umenyo. Bare haririirio ni Ngai ndithiraga itarikitie kurwo. No umenine ungitaukwo na wimenye no thaithane muno na magongona maingi na Ngai akorwo ni ametikira. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nituratora na andu a Ngai. Ati nao ni magatemenga mitarakwa yaku iria miega muno mameikie mwaki-ini. Indo cia kwiria njega ciambagiriria gucoka na thi. Ugakora ngari ni ciambiriria guthira, migunda ni yambiriria kwaga magetha, duka ni ciambiriria kuhara, maundu maingi makambiriria kuhwa. Ni tondu Ngai ni arekereirie aninani. Na muninani uria ninaga mundu wa Ngai munene ni kindu gitagwo memenyi. Mwathani arogocwo. Ciambagiriria kahora kahora, kahora kahora na ndutaukagwo. No ihinda riaku ria guthiririkira niguo wonaga na handu hatirathie ki. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nituratwarana, nituranyitanira andu a Ngai. Ngai witu ni mwihokeku. Tareke tuingire thiini wa kamuraini ga 20, Jeremia 23 kamuraini ga 21. Tathikiriria uria Ngai aroiga. Anabii acio ri tinie ndamarekirie, no ni kwihika mehikire o ene, nie ndiaririe nao na no marathaga mohoro. Bwana asifiwe sana. Matu maitu riria aninani moka ni kwihikaga anabii matabati gukorwo makiratha mohoro. Riria thu ciarekererio turo-ini wa mundu ni kurekagiririo anabii na matikoragwo matumitwo ni Ngai, no ni makoragwo makimenya atiriri haha uraigite marenge matano na riu twaruthiriria tuona ni marenge meri meho. Guku niko ino thimu ti honoku ni nie muhonoku. Ugai amen. Ona yaku ti honoku niwe muhono kana tiguo irungu na ni ndiganirwo ni kumihoria. Ngai witu ni mwihokeku. Ni gwiciragia uhoro wa memenyi iria ciambaga kuhatiriria mundu no uhoro wa ninani aria mambagiriria kuhatiriria mundu makoragwo mari anabii matareketio ni Ngai, no ni mehikaga muno magoka turo-ini wa mundu, magoka itindo-ini cia mundu, makamuhe ndumiriri itiganite cia maundu matiganite. Na Ngai ndakoragwo aritie na anabii acio, Ngai ndakoragwo aritie na andu acio, Ngai ndakoragwo agerete tunu-ini twa andu acio, no ni andu maruthagiriria ni tondu ni akaridei makona na magataukwo na mundu uyu ira arari mundu wa Ngai, no ni ambiriirie kugaruruka magekira ciugo tunu-ini twao, na ciugo iria mekira tunu-ini twao cikoragwo cie ciugo cia andu makigeria gwi comfort, makigeria kwikira hinya, makigeria gwicokaniriria, no matingicokanirika. Mundu atetaukitwo na akemenya
uria ngoro yake hana na uria ngoro yake tariĩ nigetha ũthiĩ maru-inĩ tondũ we nĩwe ũrabatara gũthiĩ maru-inĩ ti anabii marabatara gũthiĩ maru-inĩ ti andũ aya marabatara gũthiĩ maru-inĩ we nĩwe ũrabatara gũthiĩ maru-inĩ wĩtaũkĩtwo na wĩmenyete no menyete we nĩwe ũgerete njĩra iria itakenetie Ngai. Aya nao mokaga gũkũhe ũhoro matarĩ atũme matarĩ ere matarĩ aririkana nĩ Ngai nĩ ũgwati mũnene mũno tondũ wĩra wa mũnabii ũtarĩ mũtũme kũrĩ we nĩ gũgũtindĩkaga na athiaga gũtindĩkĩte kahora na ndũtaũkagwo na ndũmenyaga. Mwathani arogocwo. Nawe ũgeciragia maũndũ mothe no mega no ti mega thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho tondũ arenda gũtigĩrĩra nĩ warutwo position-inĩ ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo. Mwathani arogocwo. Ũguo ndũgetĩkĩre gũthikĩrĩria mũgambo kuma handũ hangĩ, ĩtĩkĩra gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai tondũ mũgambo wa Ngai nĩguo ũtegũcenjia na mũgambo wa Ngai nĩguo ũtekũgarũrũka. Andũ arĩa Ngai atarĩtie nao thĩinĩ wa mahinda-inĩ marĩa tũratũra nĩ waingĩ no nĩo mareĩkĩra ciugo tũnua-inĩ twao, nĩo mareĩkĩra ciugo wĩra-inĩ wa Ngai na magatua nĩ atũme no kĩrĩa marenda nĩwe ũrwo nĩ ũthamaki wa igũrũ. Mwathani arogocwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha na twĩke maũndũ mega. Ĩyo nayo nĩ memenyi ĩngĩ ya kĩroho na ĩkoragwo ĩ njũru mũno tondũ nĩ yũnũhaga nĩ ninithagia we meciria maku ũgĩciria mũndũ na githĩ ti ũhoro wa Ngai araria mũndũ ũyũ nĩ mũndũ mwega ũguo ũkamũthikĩrĩria no nĩ gũkũhatĩka areka atĩa nĩ kũhatĩka areka atĩa. Mwathani arogocwo. Ta rĩu kamũra-inĩ ga 22 ũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 23 Jeremia 23 nĩgetha ndĩkie. Anga nyonagwo ndĩ Ngai o gũkũ gũkuhĩ na ngakorwo itarĩ Ngai kũndũ kũraihu. Ũguo nĩguo Jehova ekũũria. Ngai onagwo Ngai kũndũ guothe nginya harĩa ũtareciria Ngai nĩ nga nona nginya ngoro-inĩ ĩyo yaku Ngai nĩoĩ wĩ kũraihu mũno na Ngai. Ngai nĩoĩ wĩ kũraihu mũno na wĩra wa Ngai. Anga nyonagwo ndĩ Ngai rĩrĩa Bwana asifiwe sana. Anga nyonagwo ndĩ Ngai o gũkũ gũkuhĩ. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu haha tũkĩingĩra na mũrango ũrĩa ithuothe kĩgoco nĩ tũrĩa Ngai mũne. Haiya nĩ tũrĩa Ngai kĩ? No Ngai ũyũ arũthĩrĩria ngoro yaku nĩ aramĩtaũkwo na akamenya ũyũ na tondũ aroiga nĩ wa Ngai mũnene kaya kũraihu na niĩ kaya nguhĩrĩirie tondũ gĩikaro-inĩ kĩrĩa rĩ nĩ gĩikaro gĩakwa kĩa mũrei. Bwana asifiwe sana. Anga nyonagwo ndĩ Ngai o gũkũ gũkuhĩ na ngakorwo itarĩ Ngai kũndũ kũraihu. Ta reke ngwĩre ona rĩrĩa meciria maku mathama Ngai noĩ. Ona rĩrĩa ngoro yaku ĩrathugunda maũndũ ma waganu wĩ kũraihu kana wĩ gũkuhĩ Ngai no arakuona. Ona rĩrĩa ngoro yaku ĩrecũrania na ĩratarania no koneka reke thiĩ ndĩhumbe nguo ya ũhonokio na ndue ndĩ mũndũ mwega mũno kĩgoco-inĩ, ndĩ mũndũ mwega mũno mahoya-inĩ, ndĩ mũndũ mwega mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai no ndĩ kũraihu na Ngai ũyũ. Ona hĩndĩ ĩyo Ngai ndakoragwo kũraihu nĩ akoragwo agĩgũtaũkwo nĩ ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ. Maũndũ marĩa ũhithĩte Ngai witũ nĩ amoĩ. Maũndũ marĩa wĩhithĩire Ngai witũ nĩ amoĩ. Maũndũ marĩa ũrona ta mataramenyeka nĩ andũ nĩ mamenyekanĩte. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai witũ nĩ akũ? Ngai ti Ngai o wa kũndũ kũrĩa gũkuhĩ tu. Ona rĩrĩa wĩ kũndũ kũraihu mũno na wĩra wa Ngai no ũratua wĩ hakuhĩ mũno na wĩra wa Ngai, Ngai witũ no akũĩ. Ona rĩrĩa ũratua wĩ wĩra-inĩ ũyũ mũno no nĩ kũhurunja ũrahurunja, Ngai witũ no akũĩ. Ona rĩrĩa ũratua wĩ wĩra-inĩ ũyũ mũno no nĩ kũhukia ũrahukia, Ngai witũ no akũĩ. Na rĩrĩa wĩ hakuhĩ na Ngai, Ngai no akũĩ. Rĩrĩa wĩ haraihu na Ngai, Ngai no akũĩ. Ngai ndakoragwo arĩ Ngai o wa kũndũ kũrĩa gũkuhĩ tu ona kũrĩa kũraihu. Ona rĩrĩa meciria maku maraihanĩrĩirie na andũ a Ngai, Ngai no onaga na nĩ amenyaga. Mwathani arogocwo. Tero ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we. Ona rĩrĩa ũretua nĩ ũhonokete biũ. Nĩkĩ hau mũtarera na mũroranĩte. Ona rĩrĩa ũretua nĩ ũhonokete biũ. Ngai nĩ amenyaga kana nĩguo kana nĩ gwĩtua.
Mwathani arogocwo. Hallelujah. Tamwire na hinya ona riria uretua ni ui Ngai, Ngai ni arona ngoro iyo yaku. Ni no njage gugutaukwo, no Ngai ni aragutaukwo. Mwathani arogocwo. Na niki hau hakuga riria utahonokete biũ na andũ amwe marora na mũndũ akaina makamũrarĩ kũira andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai ni aragutaukwo na Ngai ni akũĩ. Bwana asifiwe sana. Riria ũraigua nĩ ũrĩtwo nĩ hinya nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, Ngai ni amenyaga. Riria ũkenete nĩ wĩra wa Ngai kũhana ta ũngĩthira na ta ũngĩharagana, no ũgoka gwĩtua wĩ Ngai-inĩ, Ngai no amenya. Ngai no ekaga atĩa? Ngai no amenyaga. Riria ũngĩrekia ũtige gũtirĩrĩra wĩra wa Ngai, ũgarũrũke, no ũgetua nĩ ũranyitĩrĩra mũno na maithori maingĩ, Ngai ni amenyaga. Ũguo Ngai nĩ oĩ roho wa gwĩtua Ngai nĩ au. Bwana asifiwe sana. Haya, roho wa gwĩtua Ngai nĩ au. Ngai nĩ aũĩ. Ngai nĩ oĩ roho wa gwĩtua na ũmenyaga rĩrĩa rĩ kũraihu ona rĩrĩa rĩ hakuhĩ. Ona rĩu ũkuhĩrĩirie nyũmba-inĩ ya Ngai, tohota gwĩciria wĩ mwega mũno, no nĩ gũthũkia ũrathũkia wĩra wa Ngai. Nĩ kũharagania ũraharagania wĩra wa Ngai. Ngai no oĩ. Bwana asifiwe sana. Menyerera ndũgatũmĩrwo andũ a kũreka kana andũ a kũgiria ũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ugai ameni. Tareke tũingĩre hanini thome kamara-inĩ ka mũico na tũrĩ o Jeremia. Itaingĩra Jeremia 28 ũingĩre kamara-inĩ ga 11. Ũmũthĩ anga nĩ tũthomire mabuku maingĩ na rĩu tũrorete hanini kwambĩrĩria kũnoga. Nĩ 10, sorry, nĩ 10. Jeremia 28:10. Hĩndĩ ĩyo Hanania akĩruta Jeremia mũtĩ wa ngingo. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo Hanania akĩruta Jeremia mũtĩ wa ngingo akĩunanga. Bwana asifiwe sana. Ũcio waigua nũ warutirwo mũtĩ wa ngingo? Nũ tangĩkĩrwo mũtĩ wa ngingo? Angĩkorwo Jeremia nĩ aroneka ĩno nĩ ndungata ya Ngai, no ĩna mũtĩ wa ngi, no waũrutire thĩinĩ wake. Andũ a Ngai kaitũ athoma kũ? Bwana asifiwe sana. Tareke njokere Jeremia 28 kamara-inĩ ga 10. Hĩndĩ ĩyo Hanania akĩruta Jeremia mũtĩ wa ngingo akĩuna. Kana nĩ yakwa ĩroigwo ũguo? Ta nĩ tũthome brother Irũngũ, ta tũthomere yaku kamara-inĩ ga 10. Hĩndĩ ĩyo Hanania akĩruta Jeremia mũtĩ wa ngingo akĩunanga. Na Jeremia rĩu andũ a Ngai mũnabii, githĩ ndarĩ mũnabii? No Ngai nĩ ararũthĩrĩria kona na mũndũ ũyũ hena mĩtĩ abatiĩ kunange. Ndika nĩ tũratwarana. Hena mĩtĩ abatiĩ gwĩka atĩa? Nĩ mũndũ wa Ngai na nĩ mũnabii mũnene, na nĩ mũndũ waragĩrio nĩ Ngai, nĩ mũndũ ũtũmagĩrwo nĩ Ngai mathabahu-inĩ. No Ngai nĩ ararũthĩrĩria kona nĩ ngũtũmana kũrĩ Jeremia athiĩ akoinangĩrwo mĩtĩ ya ngingo. Ta thoma kamara-inĩ ga 11 brother Irũngũ. Nake Hanania agĩcoka akĩarĩria hau andũ othe marĩ ho, akiuga atĩrĩ, Jehova ekuga ũũ, noguo ngainanga mũtĩ wa ngingo wa Nebukadnezar mũthamaki wa Babyloni mĩaka 2 yathira kume ngingo cia andũ a ndũrĩrĩ. Nake Jeremia mũnabii agĩthiĩra kinyia hau. Mwathani arogocwo. Tareke ndĩmũthomere, maiki icio nĩ ikũrorwo wega. Ngai nĩ agũtũteithia nĩ tũhota gũcenjia system ya maiki ciothe. Tareke njokere kamara-inĩ ga 10 na ga 11. Hĩndĩ ĩyo Hanania akĩruta Jeremia mũtĩ wa ngingo akĩunanga.
nake Hanania agicoka akiariria hau andu othe mariho. Akiariria andu othe mariha no cio waria akiuga atiri Jehova ekuga u atiriri uguo noguo ngoinanga muti wa ngingo wa Nebukadnezaru muthamaki wa Babuloni miaka iri yathira ume ngingo cia andu a ndurire ciothe. Nake Jeremia munabii agithiira agithio na ingi ekite atia oina ngeirwo miti yake agithie muoho. Onawe wi mundu wa Ngai no kwi muti ukuhinyagiriria wa ngingo, kwi muti ukoragwo kuohete wi ngingo-ini yaku, ni ubatie gutua matua makunangirwo miti ino nigetha uhote kurugamia wira wa Ngai. Mwathani arogocwo. Hanania akirugama ategwitigira unabii wa Jeremia, akimenya ni ihinda riakwa riega ria kunangira mundu uyu macoki make, na akihana example akiuga uguo noguo ngoinanga miti ya ngingo ya thamaki muthamaki ugwitwo Nebukadnezaru. Nake Jeremia akigua horo ucio akimenya yakwa ya ngingo tondu ni yumire ri reke ndithire ndi muoho. Mwathani arogocwo. Kai kirarituha tarugamai na iguru. Hallelujah. Niturabatara kunangirwo miti ya ngingo, niturabatara kunangirwo miti ya ngingo tondu niwe tuohete ikagiria unabii witu rugame, ikagiria utungata witu rugame. Hena muti ukuohete wa ngingo, neno miti ndiri na shirika ina tungatiri, ino miti ndiri na shirika ina pastors, ina bishops, ina mareverend, ina maaposto. Bwana asifiwe sana. No Ngai ni ekurekereria Hanania oinange miti iyo ya ngingo iria ikiritwo andu-ini ya Ngai nigetha mahote kurugamia wira wa Ngai. Andu aria moinangirwo miti ya ngingo matire ruthuro rwa andu, matire kuhuthia kwa andu, matire kuorota kwa andu, tondu ni moinangirwo miti ya ngingo. Na unabii nduhithagirira na nduri njuku na nduri rumena. Mundu ugwitwo Hanania akiaria gatagati-ini ka andu othe, no andu mehokete Jeremia, andu mehokete Jeremia mathiaga guthikiriria unabii wake, mathikiriria guthikiriria urutani wake. No Hanania akiona mundu uyu wa Ngai hena miti itigarite, na miti ino ni ngumitharia ndi Hanania nigetha hote gwithiira athie muohore agatungate Ngai. Mwathani arogocwo. Ona we rohorwo miti iria kuohete muthenya wa umuthi nigetha withiire ugatungate Ngai. Urorutwo miti iyo ya ngingo, macoki macio wohetwo namo, Ngai witu aroguthariria, Ngai witu arogutumira Hanania akweherie macoki macio mothe thiini wa ritwa ria Ngai the, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ngai uria twaragia uhoro wake na Ngai uria tuhunjagia uhoro wake ti Ngai wa uiru, ti Ngai wa guthukia ngoro cia andu, ti Ngai wa kuharagania meciria ma andu, ni Ngai wa kwaria kirathimo kuri mundu uria wina hinya na mundu uria utari, kuri mundu uria kionje na mundu uria mugima, kuri mundu uria wina hinya wa mwiri na mundu uria mumocu, mundu uria muhatiririku. Ngai arotuteithia turi ahonoku ithuothe ni tuhonokete. Ona ni turoiga Jesu ni Mwathani na ni turathie iguru na njira ya gwitikia. No miti ya ngingo tutituangirwo, miti ya rumena ndituangitwo, miti ya ruthuro ndituangitwo, miti ya muthutukanio wa iruka ndituangitwo thiini witu, miti ya kuharagania ndiunangitwo, macoki maya ma ngingo matiunangitwo. Ona tukiugaga Jesu ni Mwathani, menyerera ndugakorwo nduri urohorwo no uroiga uri muohore. Menyerera gutigakorwo maguta maku matire manatuika complete. Bwana asifiwe sana. Tondu wina muti wa ngingo wikiritwo na ni uregete muti ucio unangwo ni mundu uyu wa Ngai ugwitwo Hanania. No ihinda ni ikinyu muno na mwari wa ithe witu, miti yothe ya ngingo iria ikiritwo ngingo-ini citu, ona uria i ngingo-ini ino yakwa ituike ya gutua ngwethire nigetha hote gwithiira na hote kwaria kiugo kia Ngai kiria gitari cenjia na kiria gitari garuruka.
muti uria wikiritwo ngingo iguru ria wagitiku ituike ya kunango ethire nigetha hote kumagara athia karia kiugo kia Ngai Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno miti ya ngingo iria ikiritwo iguru ria Reverend Ngai witu atuike wa kumiunanga nigetha uhoro ahote gwithiira akahunjia kiugo kia Ngai uria uturaga muoyo miti ya ngingo iria ikiritwo iguru ria Pastor Monica Soso Monica mwathani arogocwo Ngai witu atuike wa kumiunanga nigetha uhoro ahote gwithiira athia akahunjia Ngai uria utacenjagia na Ngai uria utagarurukaga miti ya ngingo iyo wikiritwo nitwamiunanga muthenya wa umuthi nitwamituanga muthenya wa umuthi nigetha uhote gwithiira wi muohore utari kindu gigukugia uthi ukiugaga Jesu ni mwathani miti ya ngingo iria ikiritwo thiini wa ngingo-ini citu Ngai witu ni atutumire Hanania na ndegwitigira unabii wa Jeremia ndegwitigira ugi wa Jeremia ndegwitigira utungata wa Jeremia tondu we atumitwo athio inange miti iyo ya ngingo nigetha Jeremia ohoke ahote guthie gutungata Ngai witu aromuohora miti-ini iria yothe muikitio thiini wayo Ngai witu aromutuangira miti ino yohete ngingo cianyu Ngai witu aromutuangira macoki maya mothe muohetwo namo maya magiragia mumiranie ngoro na Ngai Ngai witu aromatuanga thiini wa ritwa ria Jesu ugai turiohore thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno ni kuri na miti ya ngingo iria iragiria unabii waku urugame ni kuri na miti ya ngingo iria iragiria utungata waku urugame na muti uyu wa ngingo ni ui ngoro yaku ni ui muti uyu niguo giragia ngoro yakwa ihota gutungata Ngai ni kuri mohetwo miti ya ngingo ya uici ni kuri mohetwo miti ya ngingo ya rumena ona ya ruthuro na maundu matiganite no miti iyo ya ngingo muthenya wa umuthi ni twamituanga nigetha tuhote kumagara tuthie tukiugaga Jesu ni mwathani tuthie tukiugaga Jesu ni muriithi muru wa Ngai uria wi iguru muno thiini wa ritwa ria Jesu ugai turia tuangire miti ya ngingo. Bwana asifiwe sana. We na githe ndui muti waku wa ngingo gutiri mundu tau. Bwana asifiwe sana. Gutiri mundu toi wojewa gutiri mundu toi wathewa. Hanania ndamakirio ni urathi wa Jeremia ona ndamwetigirire. Haleluya. Akimenya uyu ni munabii no ni arabatara kunangirwo miti yake ya ngi. Bwana asifiwe sana. Na ndio miti ya ngingo imwe yukaga na ki na kuria mumite igongona-ini ni yukaga na kuria murereirwo icagi-ini ni yukaga kuringana na kihumo kia mundu. Uguo we ni we wi thina waku haria uri ako kihumo giaku ni kiega rora periga mwerereirwo thiini wa. Bwana asifiwe sana. Ukamenya na tondu na ndi guku ri kai kihumo giakwa kiria kingiaga ni giki. Mwathani erogocwo. Wanogio ni icokiri wikiritwo ngingo. Hanania ni ekunanga miti iyo ya ngingo. Mwathani arogocwo muno. Ni igana mehariirie gutuangirwo macoki maya ma ngingo miti ino ya ngingo irutururwo. Korakio ya guoko ugu Ngai. Nduwe guoko utitamburukaga wega. Ndugutamburukie wega guoko kuu kuorio. Uge Ngai ndeithia na unyunangire miti ino ya ngingo thiini wa ritwa ria Jesu nigetha njohoke hote guthie kuruta unabii hote guthie kuruta na kiugo kia Ngai thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu ni ndohorwo miti ya ngingo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Haleluya. Mwathani arogocwo. Miti ino ya ngingo yohete Jeremia riria Ngai amuohorire unabii ukigacira. Utungata waku ukugacira wetikira kuohorwo miti-ini ya ngingo. Wetikira gutuagirwo miti iriku? Twathoma ha hau twathoma ha Jeremia cigana
Mũraini wa kaigana. Ta nĩ tũcokererwo rĩngĩ kamũraini kau andũ marũgamĩte ũguo nĩgetha ndĩkie. Ta thoma brother Irũngũ. Nake Hanania agĩcoka akĩarĩria hau andũ othe marĩ ho. Akiuga atĩrĩ, Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, ũguo noguo ngoinanga mũtĩ wa ngingo wa Nebukadinezaru mũthamaki wa Babylon miaka 2 yathira. Bwana asifiwe sana. Amen. Tacoka kamũraini ga 10. Hĩndĩ ĩyo Hanania akĩruta Jeremia mũtĩ wa ngingo akiunanga. Mũtĩ ũcio wa ngingo wekĩrĩtwo no thĩinĩ wa Jeremia na arĩ mũhonoku, arĩ mũitĩrĩrie maguta, arĩ mũnabii. Mũtĩ wa ngingo wonekanĩire kũ? Nĩwona Jeremia ndangĩathire kwarĩrĩria Babylon nĩgetha ahand ofa moko-inĩ ma Danieli ena mũtĩ ũyũ wa ngingo. Kwĩna makinya mũtegũkinya mũtore mũroinangĩrwo mĩtĩ ĩno ya ngingo. Kwĩna indo mũtekwamũkĩra mũtore mũroinangĩrwo mĩtĩ ĩno ya ngingo. Mwathani arogocwo. Nĩkĩarerwo nĩwoinangĩrwo tamba ũgĩthiĩ ũkĩhurũke. Miaka 2 ya mbethire Jeremia wambe wĩcirie nĩkĩ kĩragiragia ngwĩhokere mũthamaki wa Babylon. Mwathani arogocwo. No rĩrĩa woinangirwo miaka 2 yathira, ũngĩonire Jeremia agĩthiĩ kwa Nebukadinezaru kũratha, ũngĩtuĩria ũrathi ũcio wothe rĩu nĩ wagũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo na nĩ ũrathi wa Danieli, ũngĩamũthikĩrĩirie ũngĩciria nĩguo mbere no handũ hakinyirio nake agĩkĩrwo pause abaunangĩrwo tondũ mũthamaki ũrĩa wathi kũ deal nake niwe ũratũma ũrathi wa gũka kwa Jesu Kristo hinge. Ũguo no nginya wambe ũrutwo, no nginya wetĩkĩre ũrutwo, no nginya wĩtĩkĩre. Bwana asifiwe sana. Onawe ndũkanaigue wĩ mũgima, ĩtĩkĩra wĩna gatithio kani kana ũrona wĩ mũgima biũ. Bwana asifiwe sana. Twĩhaha nĩgetha tũru na tũrute. Mwathani arogocwo. Akĩrwo wona tondũ nĩ woinangĩrwo mũtĩ ũyũ wa ngingo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Hanania, ũthiĩ ũhurũke miaka 2 wĩharĩrĩrie tondũ rĩu ũrorete kũingĩra Babyloni, ũrorete kwaria ũhoro wa gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo. Na haha ũmenye nĩ agianĩte na thamaki aingĩ mũno. Mũthamaki ũrĩa atigĩtie kũgiana nake nĩ Nebukadinezaru. Bwana asifiwe sana. No ngĩtuĩria ũngĩthoma kuma hau 28-29 nginya harĩa Jeremia ethirĩire, no coke ũringithanie na ibuku rĩa Danieli, nĩ kũmaka ũngĩmaka. Mwathani arogocwo. Ũguo kũrĩ lebo tũtarĩ kinya ya revelation, tũtarĩ atuagĩre mĩtĩ ya ngi. Ambararia moko maku na igũrũ. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, na ndaria hinya waku igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Nĩtwamenya kũrĩ lebo tũtegũkinya tũtoinangĩirwo mĩtĩ itũ ya ngingo. Ndũngĩehokeire Nebukadinezaru moko-inĩ ma Jeremia atoinangĩirwo mĩtĩ ya ngingo, tondũ nĩangĩonire wĩthĩ wake, nĩangĩonire ũnabii wake. No ũkĩrekagwe moko-inĩ ma Hanania nĩgetha oinange mĩtĩ yothe ya ngingo, ucoke mwĩhokere ikinya rĩu rĩngĩ. Ona ithuĩ nĩtwĩrirĩirie kwĩhokerwo ikinya rĩu rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩtwĩhokeire, nĩtũthaithanĩte mũno Mwathani ũtwĩhokere ũtungata ũyũ na kanitha waku wa marigĩrĩrio ũthiĩ ũkĩongererekaga na ũkĩgĩaga na hinya ũrĩa maandĩko maku maroiga. No tũtingĩhota kwĩhokerwo tũtoinangĩirwo mĩtĩ ya rũmena, tũtoinangĩirwo mĩtĩ ya njukũ, tũtoinangĩirwo mĩtĩ ya kũnyarara na kũhũthia na kũira, tũtoinangĩirwo mĩtĩ ya ũiru, mĩtĩ ya ũici tũtoinangĩirwo. Tunangĩre mĩtĩ ĩno nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tunangĩre mĩtĩ ĩno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. O mũndũ nĩ atumũre kanua gake, ere Ngai amunangĩre mĩtĩ ĩrĩa ĩgiragia oimĩranie ngoro nake, nĩgetha ũhote kunangĩrwo mũtĩ ũyũ, ũhote kumĩria wĩra ũrĩa Ngai witũ akũhete, ũhote kũruta wĩra ũrĩa Ngai witũ akwĩhokeire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na ũtonania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, thayũ wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Tumũra kanua gaku, nĩ ũĩ mũtĩ waku wa ngingo ũrĩa ũragiria Ngai akwĩhokere kĩrĩa wĩrirĩirie. Nĩ ũĩ kĩrĩa kĩratũma Ngai witũ age ngwatanĩro nawe, nĩ tondũ wa ũhonokio wa ũhinga, nĩ tondũ wa ũhonokio wa rũmena, nĩ tondũ wa ũhonokio wa mũthutũkanio wa iruka. Ngai witũ arokũririkana, Ngai witũ arokũhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Ngai tũiguĩrĩre tha,
Abararia moko maku na iguru ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na iretu na ciana nyinyi ngitikia Ngai ni uri hinya na ni uri hoti ngitikia Ngai we mwihokeku na ni ugututwara lebo-ini iyo ingi ni tondu miti yothe ya ngingo ni ugutunangira thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru unangira athuri aya miti ya ngingo aria turi nao kigongona-ini aria turi nao TV-ini aria turi nao mabũrũri-inĩ ma nanja na atumia na anake na iretu na ciana cia ngenge moinangire miti ya ngingo matumire Hanania wao oinange miti ĩno Mwathani nigetha mamũkĩre kĩrĩa meriragĩria amũkĩrai irathimo cia Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na mwamũkĩre hinya mwerũ kuma kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gĩtegũcenjia kana kĩgarũrũke tondũ tunangĩirwo mĩtĩ ya ngingo tũtigũthĩnĩka rĩngĩ tũtikũrĩra rĩngĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ Mwathani na tondũ nĩ ũrĩ tha na ũhoti rathima athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi twĩ moko-inĩ maku Mwathani twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ mũtheru na twakwĩra nĩ thengio Ngai nĩ gũtunangĩra mĩtĩ ya ngingo nĩ thengio mũthamaki wa thamaki nĩ gũtunangĩra mĩtĩ ya ngingo rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya twakwambararia twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru tuoiga wĩ mũtheru Jehova tuoiga wĩ mũtheru Ngai witũ twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru na twakwĩra nĩ thengio nĩ gũtunangĩra mĩtĩ ya ngingo rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tũtigũkorwo na ũhonokio wa ũhinga hĩndĩ ĩngĩ tũtigũkorwo na ũhonokio wa maheni hĩndĩ ĩngĩ tũtigũkorwo na ũhonokio wa rũmena hĩndĩ ĩngĩ tũtigũkorwo na ũhonokio wa mũthutũkanio wa iruka hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũhonokio wa Ngai ũrotũkinyĩrĩra wega wa Ngai ũrotũkinyĩrĩra kiugo kĩa Ngai kĩrotũtongoria mũthenya na ũtukũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wega na ũtugi wa Ngai mũkinyĩrĩre ambararia moko maku na igũrũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩanyu ndaria thayũ wa Ngai igũrũ rĩanyu ndaria riri wa Ngai igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrĩa kĩanyu kĩohetwo nĩ kĩohorwo macoki marĩa mũikĩtio thĩinĩ wamo nĩ mwarutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ciana cianyu kũrĩa ciohetwo na macoki marĩa ciĩkĩrĩtwo nĩcio inangĩrwo macoki maya nĩ kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũrĩa ũthamakaga na ũrĩa ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthingu na gĩa ũtheru ũhonokio waku nĩ ũtũkinyĩrĩire kiugo gĩaku nĩ tũkinyĩrĩire Ngai nĩ tuohorwo nĩ tuoima macoki-inĩ ma mathĩna nĩ tuoima cioho-inĩ cia nduma cioho-inĩ cia waganu nĩ twathenga thĩinĩ wacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tuoiga wĩ mũtheru mũthamaki wa thamaki. Thank you Lord wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe na we wĩ Ngai. Thank you Lord. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũkaĩra ndagũthaitha igũra ũthambie Kweruha ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makigayo monene wa gukuthi ndegaire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa ndatura ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magũkundirie thiki yarĩ ndũrũ nyongo nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra ndatura ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makigayo monene wa gukuthi
Yegaire mwathania gituika igai riakwa ndatura ngugocaga Ndukarie kwa ngoma ona ndugetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ. ambararia moko maku na igũrũ na kĩbungo gĩkĩ ũkĩine kuma ngoro-inĩ yaku. Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha igũra ũthambie nĩ ngwerua ndatũra ngũgocaga Ndukarie kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha igũra ũthambie nĩ ngwerua ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Ngai ndũgetĩkĩre tuone ũhoro wa gĩkuũ. Twehererie ũru wothe Ngai kĩgongona kĩama. Mbara ciothe ciathĩrĩirio kũrĩ ithuĩ nĩ ndaimono tũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩ twetaũkwo na nĩ twamenya atĩ nĩ mĩtĩ ya ngingo twĩkĩrĩtwo tũrĩ ũhonokio-inĩ waku tũrĩ ũtungata-inĩ waku tũrĩ ona mĩtĩ ya ngingo tuohete tũrũĩrĩre mũthamaki wa thamaki tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen. Hũrĩrai Jesũ itũ rũhĩ rwega, hũrĩra Jesũ itũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda tũheo rwĩmbo rwa kĩgoco nĩgetha tũgoce Ngai nĩgetha twamũkĩre our mom Reverend Rachel nĩgetha nake atwĩre ũrĩa Ngai witũ amũharĩrĩirie. Bwana asifiwe. Na watu wa kũina ina totakaina rĩngĩ tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngui nĩndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega tũraũrũ ũguo na niĩ ndũne ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkete nĩ waheire marũa ma bata makũnyonereria njĩra igũrũ ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ wathire itha rĩa goro nyotoragia ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri aratakwa nĩ mũĩ ũndũ ũcio tondũ mwaciarirwo na njĩra ya ũgĩ mwathi wanyu na mũnene wanyu ndatũraga thĩno atũraga igũrũ ikaraga imũmenyereire watho rĩa mwaheirwo ikaraga imũmenyereire watho rĩa mwaheirwo nĩgoima bũrũri wa thĩna twarete igũrũ kwone wega wakuo tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa igakenagĩra nĩkĩo ndoiga mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ nĩkĩo ndoiga mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ gĩthima gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuagĩre ngoro ĩkenete tũgĩkũra na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagie tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke ĩkĩire kanitha hĩndĩ ĩrĩa tuone ũndũ wao
na barario ni toro ni mwega. Daudi aroigire ni ndirakenire ki riria maranjirire ku tuthie nyumba-ini ya Ngai gutire thayo na ni kuri gikeno Ngai ni ekite wega na hakwa ndi mundu murathime na ndi mundu mukenu na Ngai ni ajikite wega na ni honokete. Jesu ni mwathani. Ndikwenda kuga maundu maingi to ndi murathime. Nituthikiriirie na ntukire tugithikagiriria kiugo kingi gathomo thiini wa Jeremiah ni Pastor Catherine wa Gituko na ona mugithathaio na mukigosha mukihoya no tuguthikagiriria na tukambararia ritwa ria Ngai. Noguo Bishop arikiririe na Jeremiah 28. Ngai witu ni mwega. Ithu tutiro ntukunagirwo ki ona ni twaunagirwo ithe tiguo twaunagirwo mitiki yothe na twerwo tuli andu tumewekwa huru na thiini wa ritwa ria Jesu. Koguo Ngai witu arogocwo abarario na togerio na nenehio ni tondu ni mwihokeku na ni mutheru na ni ngatho ni guka Theophilus Church itura ria Njatha-ini
Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Rũciũ ũngĩ karibu sana. No mwĩre Sunday ũgoka tene. No ũririkane Thursday ngwatanĩro. Ũgakinya tene. Yambagĩrĩria thaa cigana pastor wa Gĩtukũ? Sawa, thaa inya, tuge thaa inya andũ magakorwo mokĩte na wakinya tiga gweterera pastor wa Gĩtukũ. Kinya ũke ũikarĩre gĩtĩ, ambĩrĩria kũho. Wakora microphone cihaci ithagathage, ambĩrĩria kũina, ambĩrĩria kũhoya. Ĩno nĩ nyũmba ya Ngai. Na nikio twitagwo Theophilus tondu ithuothe turi arata a Ngai. Watonya harĩa oya microphone wambĩrĩrie kĩ? Kuhoya na kugoca na kuina o ũrĩa Ngai egũgũteithia. Na Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũnene na Ngai mwega. Koguo rekei tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ wega. Twambararie rĩtwa rĩa Ngai na tũnenehie rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũnene na nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai ngoro-inĩ yakwa. Nĩ wega Ngai. Tumure kanua gake ira Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ presence ya Ngai, nĩ hinya wa Ngai, nĩ ũhoti wa Ngai, nĩ thayũ, nĩ gĩkeno. Ona nĩ tondũ wa Ngai revive, kurehe revive thĩinĩ wa Theophilus Church Njatha-ini. Ngai mũtũra muoyo nĩ ndakwambararia. Wow, kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndagũtũgĩria. Thengio nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ mũtugi, wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa Theophilus itũra rĩa Njatha-ini. Thengio nĩ tondũ ĩno nĩyo mother church itũ. Ngai witũ nĩ ndacokia ngatho nĩ gũtheria kĩgongona gĩkĩ, nĩ gũcokia hinya waku, nĩ gũcokia kĩgongona kĩa mũtũra muoyo, kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, nĩ kũhũndũra hinya waku, ũtugi waku thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ kũharũrũkia thayũ, gĩkeno Ngai mũtũra muoyo, nĩ gũkorwo wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakwambararia, nĩ twagũthathaiya, nĩ twakũnenehia Ngai. Thengio nĩ tondũ wa atumia arĩa ũcoketie thĩinĩ wa kĩgongona. Thengio nĩ tondũ wa atumia arĩa ũtũrĩtie thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus itũra rĩa Njatha-ini. Thengio nĩ tondũ wa athuri arĩa ũcoketie. Thengio nĩ tondũ wa athuri arĩa matũrĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ anake ũrĩa ũcoketie. Ndagũcokeria ngatho na nĩ anake arĩa matũrĩte gũkũ. Ndacokia ngatho nĩ airĩtu arĩa ũhũndũrĩte. Ndacokia ngatho nĩ airĩtu arĩa matũrĩte gũkũ. Ngai witũ twĩna ngatho cia mwanya nĩ gũtũhũndũrĩra ciana cia tũhĩ na cia tũirĩtu. Amũkĩra ũgooci na gĩtĩo. Thengio nĩ tondũ wa hinya waku. Thengio nĩ tondũ wa ũhoti waku. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakwambararia na nĩ twakũnenehia. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru. Nĩ wĩikarĩtie kĩgongona gĩkĩ, nĩ wĩkĩte maũndũ manene, nĩ wĩkĩte maũndũ manene matingĩtarĩrĩka. Ngai no nĩ kũrĩ ũndũ wĩkĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ndacokia ngatho. Thengio nĩ kũmanyitithania rĩngĩ. Thengio nĩ kũmarehe hamwe rĩngĩ. Thengio nĩ gũtũma maarie rwario rũmwe rĩngĩ. Thengio nĩ kũhũndũrwo ũtungata. Thengio nĩ kwarahũra iheo itiganĩte thĩinĩ wa andũ aya. Nĩ ndacokia ngatho na ndakwambararia. Tũiga wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai mũnene. Wĩ Ngai wagĩrĩire kũgocwo
kwambarario na gutugirio na kunenehio na gutugirio. Ngai witũ nĩ twacokia ngatho na nĩ twakwambararia, tũtingĩriganĩrwo nĩ gũcokia ngatho. Tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, anake na airĩtu, tũrĩ na twana tuitũ twa tũhĩĩ na twana tuitũ twa tũirĩtu, twĩna ngatho cia mwanya. Tũrĩ andũ a Theophilus Church, itũra rĩa Njatha-ini, Mother Church ya Theophilus kana kĩhumo gĩa Theophilus, twĩna ngatho cia mwanya. Iyũkia ngatho citũ Ngai. Thengio nĩ gũtũthereria kĩgongona, thengio nĩ kweheria roho mũru, thengio Ngai nĩ gũcenjia kĩgongona gĩkĩ, thengio nĩ kũhũndũra thayũ, thengio nĩ kũhũndũra gĩkeno. Twĩna ngatho cia mwanya, nĩ ũrehete revival thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Thengio nĩ kũhũndũra rwĩmbo ruogoci thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, twagũcokeria ngatho. Thengio nĩ kũhũndũra rwĩmbo rwa gũgũthathaiya thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ twacokia ngatho. Thengio nĩ kwarahũra iheo, nĩ twacokia ngatho. Thengio nĩ kwarahũra intercessors, thengio nĩ kwarahũra worshipers, thengio nĩ kwarahũra praise team. Amũkĩra ũgooci nĩ tondũ wĩ Ngai. Thengio nĩ kwarahũra financial supporters, Ngai witũ nĩ twacokia ngatho. Thengio nĩ kwarahũra Sunday school, ũrogoco na wambarario. Thengio nĩ kwarahũra athuri, thengio nĩ kwarahũra atumia, thengio nĩ kwarahũra anake, ona kwarahũra airĩtu Ngai. Twagũcokeria ngatho, twakwambarania na twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai. Mũndũ wa kawaida no arigwo nĩ atĩa tũroiga, no ithuĩ nĩ tũĩ umepigana vita. Nĩ twagũcokeria ngatho, tũrarĩa gũthira, kĩgongona kĩrarĩ gĩa gũthira, no nĩ ũkĩte ũkarehe riri mwerũ, ũkarehe hinya mwerũ, ũkarehe revival njerũ, ũkarehe ũguũrio mwerũ, ũkarehe kiugo kĩerũ, ũkarehe riri mwerũ. Amũkĩra ũgooci mũtũũra muoyo, twagũcokeria ngatho na twakũnenehia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Thengio nĩ gwathĩra kĩgongona gĩkĩ aikaria ona atirĩrĩri. Thengio nĩ gwatha mũraika waku thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, twagĩkunĩka na itu rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Wĩra ũyũ wambĩrĩirie thĩinĩ wa Theophilus Njatha-ini, ndũkũninwo nĩ mũndũ, ona ũngĩthundirwo nĩ itara maũndũ moru. Twaharagania njemo icio ciothe, twahurunja mĩbango mĩũru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũcokeria ngatho. Thengio nĩ kũtũhingũra maitho, thengio nĩ kũruta ngereco iria cirarĩ maitho-inĩ maitũ. Thengio mũtũũra muoyo, wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru Ngai. Twoiga wĩ mwega na wĩ mũnene, watwĩra nĩ watuohora, nĩ waruta mĩtĩ ya ngingo ĩrĩa ĩratuohete, nĩ wamiunanga. Isaac erire mũriũ Esau atĩrĩrĩ ũkanogio nĩ mũtĩ wa ngingo ũcio wekĩrwo nĩ mũrũ wa nyũkwa Jacob, nĩ ũkaũruta na ũunange. Na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, mĩtĩ ya ngingo ĩrĩa twekĩrirwo nĩ thũ cia kĩgongona gĩkĩ, nĩ twamiunanga, nĩ twamĩharagania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũcokeria ngatho, tũteithie kũrũgama na ũrũmwe. Rũmena rũrĩa rũrarĩ ho nĩ mũtĩ ũcio ũrekĩrĩtwo, nĩ twaunanga, nĩ twaũharagania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ wĩ mwega, Ngai witũ wĩ mũtheru, na Ngai witũ wĩ mũtũgĩ. Tũtirĩ na ciugo njiganu, no tũkwĩrire nĩ wega. Amũkĩra ũgooci, amũkĩra gĩtĩo. Tunakuabudu jioni ya leo, tunakuinua dhuhuri ya leo, tunasema wewe ni Mungu. Pokea sifa, pokea utukufu, ni kwa sababu na sahili. Hakuna aliye kama wewe, we ũgũtũũra hunjagio kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai. Nĩ twakũnenehia na nĩ twakwambararia, nĩ twakũgoca Ngai. We mũtugi na we mũtheru, we mũnene na we mwĩhokeku. O mũndũ atumũre kanua gake ugĩrĩrie no cokie ũhũrĩre Ngai rũhĩ, ũmwĩre nĩ wega. Thank you nĩ tondũ wa hinya waku Ngai. Twakũnenehia na twakũgoca
na twaiga wi mwihokeku na wi mutheru na wira uyu wambiriria uthie na mbere na ndukae kurugama utugi uyu watutuga na ithu tutikuthahia tutikuwananga ni tukumenyerera kindu giki giega watwikira na giki warahura ngoro-ini citu ni twakunenehia Ngai na ni twakwambararia na ni twagutugiria wi mutugi muno Ngai wi mutheru na wi munene na ritwa riaku rirogoco. Thank you ni tondu wa our bishop twamuneana guoko-ini gwaku Bishop witu John Githiri twaria kirathimo iguru riake twaria utugi wa Ngai iguru riake thengio ni meciria maria wikirite thiini wake magukuria kigongona giaku thie na mbere kumwika wega kumutuga kumurithia na kumuonekanira ni tondu wa utugi waku na gucokeria ngatho ni tondu wa mutungatiri Pastor Catherine wa Gituku uri uhandite kigongona-ini giki gia Theophilus itura ria Njatha-ini thie na mbere kurithia ngoro yake thie na mbere kugitira ngoro yake thie na mbere kuonekanira ngoro yake ni tondu wi mutugi na wi mutheru umuhe ugi ni tondu oimitwo thutha ni itari nene riria kigongona-ini giki muheage rurimi rwa gucokia na rurimi rwa kwaria kiugo giothe kiriumaga kanua-ini gake gikoragwo giathitwo niwe ni tondu wa utugi waku ni twakugocana ni twakwambararia thengio ni tondu wa mundu wothe wi kigongona-ini ona shirika ari ukurehe ona ari ugucokia ritwa riaku rirogocwo ari uguturehera ni twacokia ngatho in advance tugikwira wi mwihokeku Ngai ni twakunenehia Ngai na ni twakwambararia ni twagutugiria ni twakunenehia o mundu atumure kanua gake wire Ngai mundu uri urenda rehe kigongona-ini tumura kanua wire Ngai ni kwenda urehe ng'ania na ng'ania na ng'ania umagwite na ritwa wire Ngai turehere ni tondu ni uri hinya o mundu atumure kanua gake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kana ni ciana ciaku kana ni muthuri waku kana ni mutumia waku o mundu ni oi andu aria arenda Ngai arehe kigongona-ini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Doiga ni wega Ngai we mutheru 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 ni doiga ni wega Ngai we mutheru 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 ni doiga ni wega Ngai we mutheru doiga ni wega Ngai we mutheru we mutheru doiga ni wega Ngai we mutheru nawe wikite maingi muno we Ngai wakwa wikite magegania muthamaki wikite magegania Ngai witu na ithuĩ twanĩrĩra tũiga ciugo ici doiga ni wega Ngai we mutheru
mutheru ndoiga nĩ wega Ngai wĩ mutheru ndoiga nĩ wega Ngai wĩ mutheru ndoiga nĩ wega Ngai wao rekei tuikare thĩ nigetha tũrĩkĩrĩrie ibada na gwenda kwaria o ciugo ici tungĩikara thĩ thĩinĩ wa Jeremia na mũtika thome nĩ mũgũthi gũthomera mĩciĩ Jeremia 23 no ũkorirwo rĩngĩ ndũkũigĩte Biblia Jeremia 23 verse 3 iroiga atĩrĩrĩ niĩ namba cia magũrũ-inĩ kana namba cia gũtara nĩ 909 909 909 atĩ niĩ nĩ ngacokereria mbũri iria itigarĩte cia rũũru rwakwa ciume mabũrũri mothe marĩa ndacitwarithĩirie ndĩcicokie ciugo ciacio nacio nĩ igaciara ciongerereke mũno tũcokere rĩngĩ thĩinĩ wa Jeremia 23 verse 3 tũthome tũrĩ hamwe niĩ nĩ ngacokereria mbũri iria itigarĩte cia rũũru rwakwa ciume mabũrũri mothe marĩa ndacitwarithĩirie ndĩcicokie ciugo ciacio nacio nĩ igaciara ciongerereke wow no igua kiugo kĩu atĩ mbũri iria itigarĩte nĩguo Jehova Ngai aroiga nĩ ngacicokereria iria itigarĩte tondũ Ngai ndarutaga wĩra na wĩingĩ aca iria itigarĩte no igua koguo nĩ aramenya ciarĩ kuo na igĩthiĩ nĩ wanyita atĩ icio itigarĩte nigetha waigua atĩ nĩ kũrabatara praise team itigwo tiga kũrora ũkona atĩ kabang'ania ngĩrĩ haha kana ng'ania ngĩrĩ haha icio itigarĩte cia rũũru rwakwa atĩ ciume mabũrũri mothe marĩa ndacitwarithĩirie maandĩko makaiga ndĩcicokie ciugo ciacio nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ kiugo gĩa tũcui twa ngũkũ nĩ kũrĩ kiugo rĩrĩa njogo cirĩ nyingĩ wagĩtukũithĩria onire gwaku njogo citofauti citigagwo hamwe itikae kũrũa nĩ kũrĩ kiugo kĩa rĩrĩ tarĩu mwera ũrĩa wĩna tũcui ndũngĩigwo kiugo-inĩ kĩmwe na mĩereno tondũ tũcui nĩ tũgwĩka atĩa nĩ kũrĩ kiugo kĩa ciĩtagwo atĩa mbuzi mbũri nĩ kũrĩ ciugo cia ng'ondu nĩ kũrĩ ciugo cia ng'ombe nĩ kũrĩ kiugo gĩa tũcaũ nĩ kũrĩ kiugo kĩa ndigiri nĩ kũrĩ kiugo gĩa kĩ icio ingĩ ciothe akoiga atĩrĩrĩ atĩ ndĩcicokie ciugo ciacio mwathani arogocwo ithe Sunday Ngai ndatũrie nĩ areka ũndũ ũngĩ mwerũ atĩ rĩu nĩ aracicokia ciugo-inĩ ciacio nĩ atĩrĩrĩ atĩ ũyũ nĩoĩ tuwe kwa mũhiano nĩ wanja Ngai nĩ amũĩ na ngoro yake nĩoĩ wĩra wa wanja thĩinĩ wa kĩgongona egũcokio kiugo-inĩ gĩake nĩ mwanyita Ngai athi anyite Grace kana cũcũ wa Grace amũcokie kĩ wĩra-inĩ wake wacirũ ũrĩa wĩ harĩa Ngai amũcokie kĩ koguo nĩkĩo arauga atĩrĩrĩ nĩ ngacokereria mbũri iria itigarĩte cia rũũru rwakwa icio nĩ ciekũruta wĩra nacio o gũkũ njatha-inĩ mũgwĩka maũndũ manene tondũ ti ũhoro wĩgiĩ tita aca Ngai arauga thuthuragia kĩ ngoro koguo kĩu gĩtigarĩte nĩguo arauga na mũtumia ũrĩa wakorirwo nĩ Elijah thutha wa Elijah rĩroimire ngurunga-inĩ Ngai amũtũma itũũra-inĩ rĩa Zerafathu athire Ngai ndaringire kĩama na kĩndũ kĩrĩa mũtumia ũcio atarĩ nĩ mũĩ ũguo kĩrĩa gĩatigarĩte kamutu kau ka iruga rĩrĩ tũguta twa iruga rĩrĩ tũu nĩtuo Ngai aringire kĩama na Ngai ndaringire kĩama na ndigithũ iria atarĩ nacio icio ciake nĩ cierirwo oya ndigithũ ĩyo yaku wĩitĩrĩrie kĩ ici ingĩ mũtu koguo nĩ kĩrĩa gĩtigarĩte mwathani arogocwo akoiga icio rĩ
icio itigarite cia ruru rwakwa ciume mabũrũri marĩa mothe ndacitwarithirie. Koguo igwa mabũrũri marĩa Ngai atwarithirie. Taruo mũndũ ingĩambia kũmũhe microphone anengere Njũgũna, negera mũndũ gwĩtwo Samueli, moke ndĩmere mũndũ arute wĩra wake kũrĩa ararĩ 2021 2019. O mũndũ arie ũkũigua mũndũ akiuga 2019 na 2020 2019 na 2020 mũndũ ndangĩenda kũigua. O kwĩ mũndũ ũrarĩ maithori-inĩ, mĩrimũ-inĩ, thĩna-inĩ. Koguo mabũrũri macio mothe tũratwarithĩirio nĩ Ngai atĩ nĩ ngamaruta mabũrũri-inĩ marĩa ndĩramatwarithĩirie ndĩmacokie ciugo-inĩ ciakwa. Ndacoka ndamacokia rĩ, maandĩko makaiga atĩrĩrĩ, iria citiaigwo ciugo-inĩ cia Ngai nacio nĩ igaciara ciongerereke mũno. Rora ũrĩa mũriganĩtie nake, mwĩre tiga kũrora no tige gũthĩnĩka nĩ acio mathire. Ndũmũrore wega, andũ angĩ marera na matirarona, kaĩ mũtararanĩria. Mũhũgũkĩre wega ũmwĩre tiga kũrora acio mathire. We ũguo ũreyona niwe itigari, matigari marĩa Ngai etigarĩirie. Ati we niwe Ngai ekũruta wĩra nawe gũkũ Theophilus Njatha-ini. Nĩ tũgũciarũrũka tuongerereke mũno. Mwĩre wĩharĩrie. Wow, Mwathani arogocwo. Atĩ nacio nĩ igaciara ciongerereke mũno. Koguo githĩ ti revival njerũ thĩinĩ wa Theophilus Njatha-ini. Koguo we nĩwe Ngai ekũhũthĩra. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ nyina wa nja Ngai egũtũma gũkũ Njatha-ini. Nĩwe ũgũtũmwo mĩciĩ-inĩ yothe ũthiĩ ũkĩmeraga Jesu nĩ Mwathani, we ũgaciara. Atũmwo igĩrĩ yugaga atĩa? Atĩ nĩ watũmwo maikaraga ũrĩa maikaraga o mũthenya nĩguo mathiaga makĩongererekaga. Koguo ũguo mũtariĩ mũndũ gwĩtwo Grace nyitĩrĩra Zimmerman, hakuo ũrĩa ũgathiĩ ũkĩhunjagia. Mũndũ gwĩtwo Njũgũna witũ nyitĩrĩra Kiambu, na Njũgũna witũ na Wagĩtukũ ndagũtũma ũthiĩ ũngĩrĩre mũiru waku okage kanitha. Mkwambia Sunday na umi ũkandorera ũrehe nyina ithĩra ikarage ha. Githĩ tuwe mũiru wakwa. Njũgũna ũtiga mũtumia nĩkĩ? Mũtumia mũthaka mũno. Aca, gũtirĩ ũngĩtũĩ family no ũcio. Mũtumia mũthaka mũno. Na ndio amũtiga gĩtĩ kĩu nĩ kĩa nyina ithĩra. Sunday Wagĩtukũ utigire nyina ithira nĩ oka kanitha na umi ũkanjĩra kana nĩ okire. Koguo gĩtĩ kĩu Grace ũgatigĩra nĩ kĩau. Wona okorwo ndegũka rĩrĩa atĩra nawe ũkaga gũka. Mũgĩũka mũgoka mũrĩigana na twana twaku twĩrĩ Waithĩra na Nyambu magoka magathiĩ Sunday school. Koguo Ngai witũ nĩ mũhũrĩra Njũgũna. Ithe Njũgũna ndaciara ndagĩka-inĩ ici. Ithe tũtiongerereka itho wa mori-inĩ. Ĩni nake ũrĩa ũngĩ arehe. Na itho baba wa Reverend na mamu wa Reverend Eku. Mothe matinoka. Tũtigĩrĩru nĩ twambĩrĩria. Twĩrwo tũgũciara tuongerereke. Koguo tũkiumagara mũthenya wa ũmũthĩ tũririkane twĩ thĩinĩ wa Jeremia 23 verses 3. Atĩ Ngai nĩ egũcokia, nĩ akacokereria mbũri tũrute kũrĩa cirarĩ, kũrĩa aratitwarithĩirie acicokie ciugo-inĩ. Nĩ ihinda rĩa gwĩtagwo gũciarũrũka Wagĩtukũ. Gũciara mũno, kuongerereka. Nĩ ihinda rĩa gũciara mũno makĩria. Rũgamai na igũrũ. Ĩro ciongĩ nĩ ndĩharĩirie. Ũguo ranyona. Koguo twambe tũige ihinda mũndũ gũtirĩ mũciari. Ihinda rĩa gũciara kana mwana mũciari wothe. Mũciari ndekĩraga iratũ cia mĩkanye. Aca. Mũciari ndekĩraga ona ndakoragwo na ndwara ndaihu. Tondũ nĩ amenyaga nĩ ihinda rĩa breastfeeding. Koguo tondũ nĩ ihinda rĩa gũciara. Ũkorwo wĩharĩrĩirie. Wakinya nĩ kumagara. Wakinya nĩ gũthiĩ ũgeka atĩa? Ũgathiĩ. Karibu sana Bishop na Ngai tũgwĩke wega. Thank you. Our mom Ngai akũrathime na gwĩke wega. Na Jeremia cigana 20. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nawe Ngai akũrathime na nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mũkoretwo mũkĩruta na Pastor Monica na Ngai amũrathime. Na twamũtũmĩra andũ gũkũ mũkamanyita ũgeni kĩ
ndukone tari hindi uraingatwo ni gutiririra ureka atia gutiri mundu urathengio giti-ini kiria gigiake no wira ni uri ruo angikona ni ukufatana ni ukunyitira hari ukunyitirira na ithu tugathondeka haria tugwika atia tuguthondeka mwathani erogocwo tiri mundu urathengio gituko giti-ini giake githiro ona araigirwo kiega gukira kiria gikaragira mbere no riu thina wa gituko ona cucu Monica areciria ni kuinga na cucu Monica areciria ni giti kia pastor arahe mundu urute wira uria wiwa itakuhete marua ma gukwira ni wathii ukiingatitwo no sawa sawa na aria nguruta guku ndume kuria ngutuma mutikanjo Bwana asifiwe sana tondu kuri andu mari mutiga mukiendaga na mutekwe kamwambia kuinama kuri andu ndituma tondu riri wira uyu ni muingi na tutingihota ithuki na mutumia uyu wakwa na hari wira uyu ukinyite tungiaga ugi no tugubacanie mwathani erogocwo na tondu tutikwenda kubacania wira wa Ngai tondu wikuo we tutikugira andu na kuu njate mathie makarute wira o we na wonje ucio waku na wathi ucio waku niwe tugwika atia tukuhuthira thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu akurathime muno Reverend Rachel na ni wega na wakinya wona murata mwende mugeithirie mwire no ndirakena no ndirona kanitha no irathima niwe tuhete wira ucio wa kumobilize makanitha mothe no kagwira undu thikiriria for one irima riria riu Monica angiruga nie ndingiho ni makana tima ona wagituko uyu ndangiho rekei twarie ma no ahote ndangihota mutaro uria Monica angiingira no imira ithu tutingihota na nituonete maciaro ma mieri iyo itatu akoretwo eho kumobilize makanitha na ni athiete nginya Mombasa na akona kuria kiwanja kiri kia Mombasa na makaria na pastors na makarikanira uria marikanire uguo ngiigwa wahurirwo thimu ciari ndi wirwo ehe muthenya muna turakwenda tuikuruke Mombasa nawe ndugatindie ukiuria hau nie niki ndukaigue hena thina to tutihota ringi gugithii ithuothe kana tiguo na Ngai witu no mwihokeku na ne gutwika maundu mega waigua werwo ume haha uthie njiru mukarute wira kuu na pastor Gitau ndukaigue wina thina wona worotwo menya tinie ndakuorota na iguru ria katia ria kuorota Ngai witu amurathime muno na mwike wega na nitumwendete ni tondu wa mwathani nyita sadaka yaku uguo no nyite gicunji giaku gia 10 no nyitio muhothi wothe uria uri naguo na aria marahuthira namba citu cia thimu mahuthire aria marahuthira paybill namba mahuthire aria mari thiini wa mabururi ma nanja Ngai witu amurathime twi thiini wa Nairobi County itura ria Njatha-ini Nairobi County na ni kuo kiambiriria kia maundu mothe nikio kigongona gitu kia mbere na nituonete Ngai. Bwana asifiwe sana na kuu muri no turoka mere-ini turoka. Bwana asifiwe sana mere-ini mwathani erogocwo. Ndirikanaga he mutumia twakinya Kawangware uguo Ngai ni atwikirire murigo wa kuhoera andu mathie mabururi ma nanja na tukihoera andu mehinga andu hakuhi 8 na Ngai akihingura njira na magithie neri tu no makorirwo mari ageni muno na magithie mabururi-ini ma arabu no ni hari umwe wathire na ni hindi acokete online no agicoka kiugo kiria njiririe atiriri ndieciritie ni mugutobora ndionaga ta mungiumira mukinye nginya guku turi na ni muiritu munyinyi muno ngimwira ti ithui tutumaga andu matobore ni Ngai utumaga andu matorie. Mwathani erogocwo. Uguo ri wahota gukorwo ni uranjira umuthi ukiona ta itekinya murango-ini uria no gukinya murango-ini uria na thiethiete. Bwana asifiwe sana. Uguo kunyarara gwaku kana kuira gwaku kana kuhuthia gwaku kana kumena gwaku gutikugiria uria Ngai acirireire gwika na kigongona giki eke
tondu Ngai ni ekuruta wira hamwe na ithui. Ngimuria nikio wakirire ona twakuhurira thimu na Reverend nduoyaga ndarigagwo ndiroya twirane na inyui atea. No riria maithori maraingihire ari bururi-ini wa nanja niguo araririkana ni turi na mutungatiri twatigite kuria Kawangware. Aki-introduce ramo riu ri no nginya ugicokio haria wambiriirie to mwana no ngagiteagwo na kaingi andu ni mambararagio makariganirwo ni Ngai. Ithui tutungataga Ngai ti ni tondu wa indo cia thi nigetha tukona muoyo wa tene na tene na nigetha nawe ukona muoyo wa tene na te. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Uguo wiharirie tutungate Ngai. Nyita sadaka yaku uguo na gicunji giaku gia 10 na ni tuigite umuthe tukuyukia ciana. Ni megukite mekuo moima igana andora megukaga tumayukirie ciana twa imoko na iguru no acia tatu no aciere wa gituko ndirona andu eri nio moete moko ne ni atatu reke itombe tuhoere maruta maitu ni ngumwita Ngai tondu ni uri tha nyingi na ni uri utugi muingi moko-ini maitu ni tunyitite icunji citu ni tunyitite magongona maitu ma ngatho ona ni tunyitite icunji citu cia 10 iria ugite turehage nyumba-ini yaku nigetha ikagia irio na wira waku ukarutika na ukahutha. Kaingi ni turutaga indo ici Mwathani Ngai kigongona kiama ni tondu wa gukwenda. Aingi ni turutaga indo ici ni tondu wa kurigwo. Angi ni turutaga indo ici Mwathani Ngai kigongona kia matu-ini ni undu wa maundu matiganite. No ithui tuheo menyo na utauku iguru wa murutire wa indo ici nigetha twahanda Ngai tugethe na nigetha Ngai kigongona kia matorio turaga muoyo moko-ini maitu matikanage maciaro matikanage magetha. Ndaria kirathimo iguru ria thuria na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aria turi nao aria manyitite indo ciao na moko mao aria mahothete thimu-ini aria marutire indo ciao thimu-ini aria marutire icunji ciao cia 10 thimu-ini ona paybill namba-ini. Ngai marathimanĩrie hamwe na ithui aria turi bururi-ini na aria turi mabũrũri-inĩ ma nanja. Ngai kigongona kia mandaria kirathimo wega waku rekio tuigane na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoa na twacokia ngatho. Amen. Tukiina rwimbo tukiruta sadaka baboidikani uguo kokia kamera ino na hau uguo ithanduku ritu ria kuhothera ni ririku kamutari wi turoigire magongona maitu tucokie haria. Bwana asifiwe sana. Na tondu fundi ndanoneka this time wiki iyo ni undu wa kwandika rutira igongona riaku o haria uri rutira na uigue uiganiire sawa sawa. Tuhe rwimbo.
nĩguo Jehovah no hotawo Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Monene waita Newende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita
muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana muru ibara nduira mbareno njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera
amwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao amwe.
Tugeithie Mwathani tumagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okinya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũmĩire kairia kadeke wawaire gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kwenda kugaya muoyo nĩ augae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Arĩa makomĩrĩria kumbũrũra mathani na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
Bwana asifiwe sana. Eyo itagwo Theophilus Media Limited team. Haleluya. Tondu macini ciho ni maheagwo taimu kuria ma. Kana tiguo Reverend. No ucio nake uranagenera kanitha ta muigana hau wabici. Na tutiraraga nyumba imwe na nguku. Uguo ndingirara na njiki atia. Mwathani arogocwo. Ni ndiraraga nyumba imwe na ki? Kwanja muoyo. Uguo wajona warehe yaku ndikarara na nienda. Bwana asifiwe sana. Ngai amurathime na mwike wega na Ngai amurathime maundu-ini mothe. Tondu Ngai ni aturathimite na timu iyo ni turi maheaga ndagika ciao 100 tukirikiriria makagoca Ngai na ni timu yothe ri gocaga. Tari mujango murona haha agitua guthia rwimbo ha mutingitikia ni cameraman. Uguo nyimbo icio cia DJ turi thakaga hamwe na Theophilus Media Limited team kana tiguo Reverend. Nio mariukaga haha nigetha na wetikira kuingira timu ino ya kigoco ukarathimwo sawa sawa tukanyitanira hamwe nao. Ni mukwenda kumona matigiuke ha mekirirwo rumwe ni DJ nigetha nao makigoce. Ukai haha Jose Gateru, Jose Munene wa Bui, ukai haha nacio meja pro tige wa seti kamera wega. Abuitiga gwitua bise kamera-ini. Na ndigaruragwo guo seti niguo tona riu gwitua ati uria uikuoya na ni hindi anenge. O no itu ni ndimui ukuona nginya akiinamirira ukarigagwo njogo na oyagira kamera ku na ni hindi akatia kaitu no team ya Theophilus Media Limited team. Haya ukai nyuothe nginya Susu Monica ne wa Theophilus Media Limited team na ari angi urenda mwikirwo muriku ikira yiro ria mugwikirirwo mutikamake riu ni murikuga mwibangite. Wangai
Hallelujah. Ayo ngimera matinde hau mangitinda hau ni tondu ni aini na no ndungata cia Ngai. Mwathani arogocwo. Mahurire iruhi rwega Ngai. Riu ni ruhi. Bwana asifiwe sana. Ugai marathimwo ni Ngai na maiganwo ni wega wa Ngai. Atumia acio maima na ciana tukuyukagia ni moke haha mbere nigetha tumarathimire ciana na ni tukuhaririria wega wa gituku na twarora date haha na reverend ciaga kuingirana ni tondu wa maundu maria me mbere, no ni tukumwira uria tugwika. Acio mekuo, acio megutureheire ciana tucihoere ukai nigetha tucihoere. Ithuĩ tutibatithagia ciana, tubatithagia andu agima. Uguo twaiyukia ciana kigongona-ini ni twetagirira makinyie matuku ma kubatithio. Mundu eyugire maathani 10. Bwana asifiwe sana. Na maundu maria mangi tumarutaga kigongona-ini. Magituku ina maritwa ma andu aya ni kwendo umandike maritwa mao na ciana ici twarikia kuhiriria iyo haha. Mwana tutaiyukitie, mwana munyinyi sawa sawa, kuhiriria ihaha kamuragitigira kuhiriria tu. Kanitha rugamaina iguru. Kwina rũĩ rwa thakame ya Imanueli, nao eia marikĩtio ruo, magathira gĩko gĩothe, magathira gĩko gĩothe biũ, rikĩtio ruo, kuma ndarua na rũĩ rũu rũkiuma nguraro cia Jesu, nduire ngumagia wendo, ndigatiga ona ndakua, rwĩmbo rwakwa no rwa Jesu, rwĩmbo rwakwa no rwa Jesu rĩu, nduire ngumagia wendo, kuai kuma ndaru ona rũĩ rũu rũkiuma nguraro cia Jesu, rwĩmbo rwakwa no rwa Jesu, rwĩmbo rwakwa no rwa Jesu, rwĩmbo kumagia wendo wake. Thank you Lord. Ndaria kĩrathimo kũrĩ atumia aya Mwathani, ndamatigithũkania na ruo rũrĩa magereire thĩinĩ wa ruo makĩgĩa ciana ici. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao na ngacokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũrekete Ngai kĩgongona kĩama moime ũgwati-inĩ wa gĩkuũ. Ũtũmĩte mohoke na thayũ na ũkamarathima na ciana na thayũ. Ũtũmĩte magĩa ciana ici na gĩkeno na njĩra hũthũ nĩ tondũ nĩ maandĩko. No nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ waya Ngai kĩgongona kĩamo ũhete hinya no hoti waku ohoka na ũkamehokera kĩgongona gĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũmehokeire gũkorwo me kĩgongona-inĩ nĩgetha marute magongona ma gũcokia ngatho. Nĩ tondũ wa kũmatigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe. Nĩ tondũ wa kũmatigithũkania na ũru wa mĩthemba yothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai witũ.
hamwe noguo kiria maraturaga makuite ne ciana thiini wa ndaini ciao ni maturehera ciana ici kigongona-ini ciana iria ciaragirio uru riria mutumia ari na ruo rwa kuohoka ciana iria irumagwo irumi njuru riria mutumia ari ruti-ini anyititwo ni ruo runene ici twaciariria kirathimo ndagika-ini no na ithaa riri twaciariria kirathimo ndagika-ini no na ithaa riri torio turaga muoyo muriithi mwega ni kuri mari rurimi rwa kurumana irumirumanitwo ni atumia aya ni tondu wa ruo ndamatigithukania nacio thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru mugambo uria ciana ici ciambire kuigua ni wa manyi na makiuga mbu ndatigithukania ciana ici na migambo eno ndaciathiriria migambo ya Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndamukira ciana ici ta ndungata na ngombo ya wira waku ni nyitirwo microphone ino muoyo ndamukira mwana uyu kigongona-ini gia Theophilus Church thiini wa itura ria Njatha-ini ndamuneana moko-ini maku nigetha umuririkane no mutoranirie ndamutigithukania na ruo ruothe thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru mwana uyu kigongona-ini gia Theophilus Church itura ria Njatha-ini na ndamuiyukia thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru tuiga mwana uyu ni murathime na mwana uyu we moko-ini maku Ngai na ni wega-ini na utugi-ini wa Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndamukira mwana uyu kigongona-ini gia Theophilus Church itura ria Njatha-ini ndaria kirathimo iguru ria mwana uyu ndoiga mwana uyu ni murathime thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru toyokia mwana uyu thiini wa kigongona-ini gia Theophilus Church itura ria Njatha-ini twahitha mwana uyu thakame-ini ya Jesu Kristo na twiga mwana uyu ni murathime thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru toyokia mwana uyu thiini wa kigongona-ini gia Theophilus Church itura ria Njatha-ini twaria kirathimo iguru ria mwana uyu twiga mwana uyu ni murathime thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndayukia mwana uyu thiini wa kigongona gia Theophilus Church itura ria Njatha-ini ndoiga mwana uyu ni murathime thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndayukia mwana uyu thiini wa kigongona-ini gia Theophilus Church itura ria Njatha-ini ndoiga mwana uyu ni murathime thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru Bwana asifiwe sana twahitha ciana ici guoko-ini gwaku Mwathani twiga ciana ici ni ndathime na twacihitha na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno Ngai marathime makure makiendagwo ni Ngai ona andu na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho ugai amen semeni amen Cherede unichukulie majina yote na jina ya watoto sawa sawa Ngai amurathime na amwike wega haleluya
Ditiga kuga papa nevega tondo ne ojoe Neda sokia Kuga nevega tura orogo Nani dure Gisoka giakado koro ikene Tedivaide malua mavata Makunyo neleria jira iguru Igerigwo ne kuga nevega Tondo ne wadire izaga negoro Okoragia Iyage na uge kisera buluri Okoragia Iyage na uge kisera buluri Dogoragia Iyage na uge kisera buluri Idevaide malua mavata Makunyo neleria jira iguru Igerigwo ne kuga nevega Tondo ne wadire idaga negoro Okoragia Iyage na uge kisera buluri Dogoragia Iyage na uge kisera buluri Yotokawa kwa ndewa jelide Niretagirire nina ubereru Na ukeje na dona madina Kulere mone ngegwetaga baba Tondo negwa Wandire niwega kireke kwanirie Tondo negua Wandire niwega kireke kwanirie Yene daima bululi wadina Dorete iguru konewega kwa Toduku jireirwo magari Maria ngoro yakwa igakenagira Nikio ndoiga Mwathani ndogoria nyume bũrũri Nikio ndoiga Mwathani ndogoria nyume bũrũri Gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba Tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete Tũgĩkũraine na tũkĩgimara Kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia Tondũ yairie kũigua karumbeta ka Jesũ kũinũke tũtigairie Kũigua karumbeta ka Jesũ kũinũke Nditiga kuga baba nĩ wega Tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ Nĩndacokia niĩ ngatho mbere yaku Ngiugaga nĩ wega tũragwo na ũguo Na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete na niĩ ndure Ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete Gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba Tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete Tũgĩkũraine na tũkĩgimara Kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia Tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũke tũtigairie Kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke Daima bũrũri wa thĩno Ndorete igũrũ ngone wega wakuo Tondũ kũu njĩrĩirwo magai Marĩa ngoro yakwa igakenagĩra
tuinuke tutigairie Tuigua karumbeta ka Yesu tuinuke. Amen, amen. Kei tuikare thi. Bwana asifiwe sana. Nituthiete yo wega. Nituthiete? Nĩ kuma na ageni matucereire gũkũ matarĩ maingĩra na mũrango ũrĩa. Mũgeni ũtũcereirie ũtarĩ waingĩra na mũrango ũrĩa, ũkai haha nĩgetha tũmuone na mwĩke haraka. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno nĩ gũcera nyũmba-inĩ ya baba. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba, nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ. Ugai marathimwo nĩ Ngai. Ugai marathimwo nĩ Ngai. Ageni aitũ mũrathimwo nĩ Ngai. O mũndũ nĩ egwete rĩtwa ndagĩka ĩmwe na kũrĩa oimĩte. O rĩtwa na kũrĩa umĩte na kana wĩ mũhonoku. Mwathani agocwo kanitha. Njĩtagwo Florence Wachira, nĩ honokete, nyumĩte mwena wa Ruiru. Amen. Githĩnji kuma Nyĩrĩ nĩ wĩra ndĩrokire gũkũ na Jesũ nĩ mwathani ngoro-inĩ yakwa ndĩ mũhonoku. Amen, amen. Amen, amen, amen. Ngai tu nĩ mwĩhokeku nĩ tũkũhoya. Amarĩtwa njĩtagwo Rachael. Amen, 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 amen. Mwathani agocwo. Tikai ũguo. Inyuothe. Okay, amarĩtwa njĩtagwo Rachael wa Njoki. Na ona ndiramenyaga gũkũ nĩ kũ, njĩtirie Rachael wa Kuria Reverend Directions. Nyumĩte mwena wa Gĩkũyũ kũrĩa interior. Na Ngai amũrathime na Mwathani agocwo kanitha. Amarĩtwa njĩtagwo Mĩrũ wa Njohi. Na gwitũ nĩ gũkũ na ndĩ mũhonoku. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo kanitha. Njĩtagwo Mĩrĩ Njeri. Ndĩrathiĩte ndĩrarĩ na Ikuru na kũrĩa 44. Ndĩrauga no nginya njũke, ũguo ndĩratigire mũrwaru wakwa nyũmba, ndĩramũtigĩra mũndũ. Ndoka ndĩrarara kwa my brother, ndauga no nginya njũke kanitha gũkũ. Thiaga Kawangware mahoya, no ndirĩ ndoka kanitha gũkũ Njatha-ini na ndĩ mũhonoku. Gwitũ nĩ watige, ole cokuria nĩ Amen. Lusikabu nĩ tũmũĩ. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Yesu nĩ mwathani. Amarĩtwa njĩtagwo Bethi Muthoni, ndĩ mũhonoku. Niĩ ndirĩ ndoka kanitha gũkũ, no ndũrĩte horete ũhoro wa TV na ngerirĩria gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndahotithio na Ngai wa muoyo aramũrathima. Nyumĩte Banana. Amen, amen. Kanitha Jesũ agocwo. Amarĩtwa njĩtagwo Kristo Wanjiru, nyumĩte harĩa Marũrũi. Ũmũthĩ nĩ njerire Ngai nĩ thengiũ. Ngoretwo ndĩ mũrwaru mĩeri ĩtatũ ũguo mũgongo. Ona kĩroko ndikũhotaga gũthiĩ no ndĩra Ngai nĩ ngũkinya kanitha ĩyo. Na nĩ ndĩragoca Ngai nĩ tondũ mathĩna makwa matigana Ngai ũrĩa ndungatagĩra. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Nĩ njĩrĩga kwandĩkĩra Reverend WhatsApp na
nĩ njũĩ nĩ ahoete na niĩ biũ na Ngai nĩ egũtuĩka wega na Amen. Amen. hwa-ini wajiko na tumuhonokia ũcini wa mũthĩ nĩ ndũĩte nyendete gũka kanitha-inĩ ũyũ wanyu nĩ ndakena nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ mami witũ mlenzi nĩ mama kĩarĩ. Amen. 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 Ngai amũrathime. Rũgama ina igũrũ kanitha. Githĩ ti kĩheo kĩega? Nĩ kĩheo kĩega. Sawa sawa. Mambararĩriai moko. Muge rathimwo-inĩ Ngai. Na ũrĩa mũndũ erirĩirie. Ekwo ũguo nĩ Mwathani. Arĩa mena arwaru mahone. Arĩa mohetwo mohorwo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Tukwamba kũhoya nacio mena arwaru. Na ũngĩkorwo wĩ hau nawe na wĩna mũrwaru, kana wĩ mũrwaru, ũka nĩgetha tũhoe hamwe. Rorai na gũkũ. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku Mwathani. Angĩ matigĩte arwaru ao mĩciĩ nĩgetha moke mamathie kiugo gĩaku. Angĩ nĩ aciari ao a atumia ona aciari ao a athuri. Jehova igua tha. Aya nĩ gũkwenda makwendete mũno, nĩkĩo moigire nĩ nginya mangĩkinya nyũmba-inĩ yaku. Angĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ mekĩte maũndũ ma kũgegania, tondũ mũthamaki wa thamaki gũka na gũkinya nĩ kĩama gĩaku. Nĩ ũmahotanĩire Mwathani, na ũndũ ũrĩa mekĩte nĩ kuga nĩ mekumbũra Jesu nĩ Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega tondũ wĩ ũhonanagia na ũkahonokia, wĩ ũthuranaga na ũkamũrana, nĩ tondũ we nĩwe mwene ũhoti. Twathaithanĩrĩra andũ arĩa marĩ na andũ ao arwaru, twoiga andũ ao nĩ mekũhona, twoiga nĩ ahonu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na warĩa tũrĩ nao haha marĩ arwaru, Ngai we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ndarekereria hinya wa kũhonania, ndohora mĩĩrĩ ĩno yohetwo na mĩrimũ nĩ ndaimono. Tũigĩrĩria mĩrimũ yothe ya Saitani, na twoiga andũ aya nĩ ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩohonanagia nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩohonanagia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Mahonie mũthamaki wa thamaki. Nĩ twetereire kũigua ũira kuma tũnua-inĩ twao, ũrĩa wĩkĩte Ngai kĩgongona kĩa ma, ũkĩgocithia na ũgĩtĩithia. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tigacio marenda kũhonoka tũgũtigwo nao. Bwana asifiwe sana. Ngai wewe wiki niwe honokanagia. We niwe wĩkĩranaga kanitha waku hinya, na we niwe wĩkĩranaga hinya ngoro-inĩ cia andũ aku. Ĩkĩra ngoro cia ndungata ici hinya, twamatigithũkania na maũru mothe ma Saitani, twamatigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono. Na tondũ nĩ metĩkĩra gũkinya ikinya rĩa wĩtĩkio, moimbũra na moiga Jesu nĩ Mwathani, matua ma gũgũkenia we Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twahera mawĩhia na mawaganu mao, tũkiuga ta kĩgongona gĩaku andũ aya nĩ arathime, na me guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, me guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, me guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ nĩ wohoranaga. We ũteithagia andũ aku mateithie, we ũrũagĩrĩra andũ aku Mwathani, marũĩrĩre no meke wega.
kiugo gĩaku reke kĩmaigane, wega waku reke ũmaigane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Ugai amen. Okoka iyo haha. Ugai thutha wakwa, Jehova Ngai, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ ndatua matua mega ma kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani. Ngai ũngĩenda rĩ, njiguĩrĩra tha. Ũngĩenda rĩ, honokia. Niĩ nĩ ndeitũrũra na ndoiga nĩ ngũkũgoca, nĩ ngũkwambararia, nĩ ngũgũtĩithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndigũconoka na ndigwĩtigĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magũrũ maya makwa manaingĩra kũndũ ũtangĩtĩĩo, kũndũ ũtangĩgocwo, no ũmũthĩ nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ, tondũ magũrũ maya makwa nĩ manjerekeria kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Kũrĩa guothe ndanathiĩ gũtirĩ kĩguni, gũtirĩ kĩrathimo, no mũthenya wa ũmũthĩ magũrũ maya nĩ kĩrathimo kũrĩ niĩ, nĩ kũndehe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nyũmba ciothe ndanaingĩra itagocithagia Ngai wa igũrũ, ndetigithũkania nacio. Magongona mothe ndanaruta na ndanarutĩrwo matatĩithagia Jesu Kristo, ndetigithũkania namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Magongona ndanaruta matagocithagia Jesu Kristo, ndetigithũkania namo. Nĩ kumbũra ndoimbũra atĩ Jesu nĩ mwathani, Jesu nĩ mũthamaki, Jesu nĩ mũhotani, tondũ nĩ ahotanĩra ngoro ĩno, nĩ ahotanĩra mwĩrĩ ũyũ, awamũra na ũtheria na ũtua hekarũ yake kũna. Ngai hotithia gũikara ũthingu-inĩ, gũikara ũtheru-inĩ, gũtongorio nĩ Roho waku Mũtheru, andutage kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ngwarĩria arata akwa, nĩ ngwarĩria thũ ciakwa, nĩ ngumbũra kũrĩ arĩa tũciaranĩirwo nao, arĩa manjũĩ na arĩa matanjũĩ, ndĩmere Jesu nĩ mũhonokia, tondũ nĩ ahonoketie. Ngai ndeithia, Ngai hotithia gũikara kiugo-inĩ gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndoimbũra ndiĩcoka waganu-inĩ, mehia-inĩ, ngũikara ũthingu-inĩ na ũtheru wa Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kanitha mbarariai moko manyu na igũrũ arĩa marũgamĩte. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku twaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, twamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ mũcukani, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Ugai amen. Semeni amen. Lorai kanitha na irũngũ, andũ arĩa marĩhonokaga ũkamoya, new believers, ugaikara nao keheri-inĩ ũkamaruta. Bwana asifiwe sana. Na nigetha mũgacokanĩria nao. Nĩ waigua irũngũ? Ndoiga irũngũ mũnene. Nĩ ndaigua ndedi. Sawa sawa. Itaunyũkĩte kiuma kwa hwa-ini, itaunyũkĩte kiuma kwa hwa-ini, Jesu akĩnjoya kĩrũngio wega kĩuma guoyo, honokio kwa hwa-ini ndiga acoka gwake rĩngĩ, ndiga acoka itaunyũkĩte kiuma kwa irũngũ. Anga andũ nĩ makenire mũno, kamũtana kenerera atumia acio.
atumia matirakena niki atumia no ciarä ndä nä kå mamå nä twaciarärwo nä kiugo kä rahinga twari horo wa Jeremia 23:3 karä gatwetereire atumia må tikenerere atumia aya twakaribishe Naunyokete gima kwa wainga Naunyokete gima kwa wainga Yesu akitoya gima byahera Kiubaguo yohono kio kwa wainga Diga soka wakerigi Diga soka nigenete nikuhonoka Nigenete nikuhonoka Ndaririkana wĩra mũritũ ndarutithagio kwa waina ndigacoka gwake rĩngĩ ndigacoka Mũthuri watũra kwa waina Mũthuri watũra kwa waina Ndũrĩ na kĩndũ ũrĩa mũthĩni Jesũ aragwĩta kũhonokie kwa waina ndigacoka gwake rĩngĩ ndigacoka ndarĩ mbere ya mũtharaba ndarĩ mbere ya mũtharaba Saitani akĩigua ndigacoka kwa waina ndigacoka gwake rĩngĩ ndigacoka mũrata watũra kwa waina mũrata watũra kwa waina ndũrĩ na kĩndũ ũrĩa mũthĩni ndarĩra gwĩta kũhonokie kwa waina ndigacoka gwake rĩngĩ ndigacoka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mutikireke makigeithie kanitha na makiite maritwa mutiake mahika guikara thi no ndake ni nese ari ndio wahiuka ni ndona ni ukuruta wira. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ndake na ni kugarurwo ni Ngai na ngumo na ngatho na gitio. Amen. Wetagwo atia? Thawambui. Kumako. Uma Njatha-ini. Amen. Ngai akurathime no gicoka Njatha-ini ucoke na mwathani. No thiumere Jesu ni mwathani na kanitha wa Ngai no rongerereka ukigiaga nahi. Amare twajitagwo rachael nunga na ndakenera mwathani kuhonokia ni tondu niwe wanjita thiini wa gikaro giki. Amen. Watuma ndogerwo mehia makwa nitikite maundu me magigi ona maundu matari mega no ni thengio Ngai ni tondu ni wahonokia mau mothe ni ndatigana namo ona ndikamenda ringi ona ndukanacoka na kuu ona ndukageithagia andu acio. Amen. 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 Ngai ni mwihokeku na Ngai ni muigua tha. Ngai ni we honokanagia na ni we uthuranaga. Irungu timu yo ni yaku ni we uriroraga new believers wakamwira tukumenya ni atia. God bless you. Ngai amurathime mam na nditumwendete ni tondu wa mwathani. Hallelujah. Ikarai thiri. Nigenete nikuhonoka Nigenete nikuhonoka Ndaririkana wĩra mũritũ ndarutithagio na Saitani kwa waina ndigacoka gwake rĩngĩ ndigacoka mũrata watũra kwa waina mũrata watũra kwa waina ndũrĩ na kĩndũ ũrĩa mũthĩni Jesu aragwĩta kũhonokie kwa waina ndigacoka gwake rĩngĩ ndigacoka nĩngenete nĩ kũhonoka
Muthuri wa turakwa wainga Muthuri wa turakwa wainga Nduri na kindu urio mutheni Jesu aragwita kuhonokie kwa wainga Ndigacoka gwake ringi Ndigacoka mwanake wa turakwa wainga Mwanake wa turakwa wainga Nduri na kindu urio mutheni Jesu aragwita kuhonokie kwa wainga Ndigacoka gwake ringi Ndigacoka muiretu wa turakwa wainga Muiretu wa turakwa wainga Nduri na kindu urio mutheni Jesu aragwita kuhonokie kwa wainga Ndigacoka gwake ringi Ndigacoka ndari mbere ya mutharaba Ndari mbere ya mutharaba Saitani akĩigua ũru aririkana ndigacoka kwa wainga Ndigacoka gwake ringi Ndigacoka kwa wainga Ndigacoka gwake ringi Ndigacoka ũrogi-inĩ Ndigacoka na mehia-inĩ Ndigacoka waganu-inĩ Ndigacoka nĩngenete nĩ kũhonoka Nĩngenete nĩ kũhonoka Ndaririkana wĩra mũritũ ndarutithagio gwa Saitani kwa wainga Ndigacoka gwake ringi kana njukũ-inĩ oka rũmena-inĩ kana mehia-inĩ gakwa wainga kamũrata wa turakwa wainga mũrata wa turakwa wainga ndũrĩ na kĩndũ ũrĩa mũthĩni Jesu aragwĩta kuhonokie kwa wainga ka gwake ringi ka ũrogi-inĩ ka maheni-inĩ ka waganu-inĩ ka kwa wainga Amen. Kei tuikare thĩ na tutikahane tarĩ kwambĩrĩria tũrambĩrĩria rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Kwa wainga tutigeka atĩa? Ngai witũ amũrathime na amũike wega. Mũthenya wa Friday nĩguo twĩna mahoya maitũ ma monthly prayers kũrĩa Kawangware gwakorwo arĩ mweri 3 na nĩ tondũ nĩ mwaka tũrorete kũrũga nĩ tũgoka kana nĩ tũgatũngana Kawangware o mũndũ akuĩte kĩheo gĩake kĩa mwaka gĩa kũrĩkĩrĩria kĩ na nĩ tũgakorwo na igongona rĩrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũteithia na nĩ rĩgakorwo rĩ igongona iritũ mũno kũringana na ũrĩa Roho wa Ngai atũharĩrĩirie. No nĩ ngwenda ndũkanatĩre na ndũkanage gũkua kĩheo gĩkĩnene kana gĩkĩnyi. Nĩ mwaigua tũrorete mwaka wa 2022 na nĩ twendaga kũhĩta mĩaka mbere ithuĩ tũtanarũ katiguo twĩkaga ithuĩ mũtiririka ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩguo twekire. Ũguo mũthenya wa Friday nĩ mũthenya waku wa igongona special, nĩ mũthenya waku na tondũ mũigua magongona mũgatĩra wenda gũtĩra tĩra na nĩ migongona rĩa maruta, ti igongona rĩa ngoro na kanua, nĩ igongona rĩa kũruta indo ci haiai nĩ tũraiguanĩra
na uririkane tukiruta igongona riri turorete mwaka wa 2022 no Ngai ni egututeithia uguo tugatungana kuo tene na tugakinya tene uria Ngai witu atuhaririirie ni atuhaririirie uria Ngai witu agatuteithia tuge niguo tukoiga uria Ngai witu agatuteithia kuruta igongona riu niguo tukaruta na twitikire gugoka na wakorwo wina mwana waku guku akorwo ringi hihi ndagithiete thukuru kana akirikitie mugoka nao na wakorwo ndugoka nake onake omukue ngoro-ini meciria-ini mikire-ini yothe ya maundu nitũiguanĩra andu a Ngai nitũiguanĩra uguo muthenya wa Friday tugatungana kuu na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia maũndũ-inĩ mothe. Ngai amũrathime nĩ tondũ nĩ mũthiĩte wega na nĩ wega nĩ tondũ ona kĩrĩma-inĩ cũcũ Monica arĩ okuo, wabici mũndũ ũgwĩtwo Naomi Kĩmũhu arĩ kuo, kĩgongona-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Agĩtukũ arĩ kuo, obacia witũ ũrĩa twĩhokeire wĩra kahiũ kahana haha nĩ njũĩ no egũka kiumia gĩkĩ tondũ kũrĩ maũndũ megũkorwo magĩcenjia gũkũ ũrĩa Ngai egũtũhotithia na ndiretĩkia Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega maũndũ-inĩ mothe. Ũguo wona Pastor Monica agĩgwĩta ũgoka ihenya, wona agĩgũtũma ũgeka atĩa? Tondũ wĩra nĩ mũingĩ na ndamwĩrire atĩrĩrĩ, wĩra nĩ tũkũruta tũkĩendaga na tũtekwenda. Bwana asifiwe sana. Ugai amen. Harĩ ũndũ ũngĩ twatigia? Harĩ ũndũ ũngĩ tũtigĩtie? Bwana asifiwe sana. Mutikirugame turathime andu aria mari TV-ini, andu aria mari online-ini, aria turi nao thiini wa mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganite, aria mari YouTube-ini, Facebook-ini na Theophilus TV, twarie kirathimo iguru riao. Mwathani arogocwo. Ni ndona mutimaririkanaga no muririkanirio, no nani nikio ndi haha. Bwana asifiwe sana. Andu aria othe mari thiini wa Facebook, aria othe mari mwena-ini wa online, aria othe mari mabũrũri ma nanja turanyitanira nao, ni ndirona inyuothe mwikuo, aria mari mwena wa USA, aria mari mwena wa kundu gugwitwo UK, aria mari mwena wa Israel, aria othe mari mwena wa Lebanon, Qatar, Austria, mabũrũri mothe maria mari thiini wa thĩ ĩno ya Ngai. Ndigwĩciria gwĩ kũndũ kũingĩ tutarakinyĩra andũ. O harĩa mũrĩ mũrathimwo nĩ Ngai na Ngai amwĩke wega na nĩ tũmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Twĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Njatha-ini. Njatha-ini nĩkuo twambĩrĩirie kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus. Ĩno nĩyo mother church itũ na Njatha-ini ĩ kaunti-inĩ ya Nairobi. Ũguo mũtikarigwo Njatha-ini nĩ kaunti ĩrĩkũ, nĩ nyonire mũkĩũrania na mũrore thĩinĩ wa Google Map. Maũndũ mothe ngwĩciria nĩ mathiĩte wega kũringana na ũrĩa Ngai witũ atũteithĩtie na atũhotithĩtie. Wendi witũ nĩ kũhunjia thĩ ĩno yothe ya Ngai na kũgarũra ũrĩa andũ moĩ. Tũmere tiguo, nĩ kũrĩ Ngai werũhagia maũndũ, nĩ kũrĩ Ngai wĩkĩranaga hinya, nĩ kũrĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ. Nĩ tũkwĩra andũ ũguo mũĩ tiguo. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũĩ ti nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ tũrenda kũmũruta na kũmũthomithia ũhoro wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtigwĩtigĩra ona gũka mabũrũri-inĩ macio manyu, na tũtigwĩtigĩra gũka kũhanda kĩgongona gĩa Theophilus, na tũtigũtukania Ngai ũrĩa twendete, tũtigũcenjia ũhoro wa Ngai ũrĩa twendete. Nĩ tũroka, merei nĩ tũroka, merei twetererei. Na nĩ hakuaga gwĩtĩkia nĩ thĩna wa Mwathani arogocwo. Merei nĩ tũroka. Mũkwenda twambĩrĩrie kũ? Na nĩ mwendete USA. Bwana asifiwe. Atĩ UK kawĩ na connection ya UK. Mwathani arogocwo. Kũrĩ maroiga UK, kũrĩ maroiga USA. Mwathani arogocwo. Kũrĩa Ngai ekwenda twambĩrĩrie nĩ kuo tũkwambĩrĩria, kana tiguo? No kwĩ hĩndĩ ndarũgamĩte o kĩgongona-inĩ gĩkĩ ngĩmwĩra Ngai nĩ aratwĩhokera matũũra na mabũrũri ma Arabu tũgake igongona kuo, na ngĩmwĩra nĩ kwaritũha tondũ Ngai andwarire bũrũri wa Turkey. Nĩ ndamwĩrire ũguo? Nĩ ndamwĩrĩte ũguo? Hĩndĩ ona tũtiĩ kana online nĩ gwĩka atĩa? Na Ngai anyoni ũrĩa Turkey kũhana,
na nyonia kuria guothe Paulo athiaga. Mwathani arogocwo. Na kuria guothe mũrũ wa ithe witũ nĩ ndamwĩrĩte ũguo. Ĩka nĩ kũbogotha ndĩrabogotha. Sawa sawa. Bwana asifiwe sana. No tondũ wa kũmenyera rĩ, ngwĩciria nĩ mũhũthagia ũnabii wakwa. We wahũthia nĩ thĩna wa gũtirĩ kiugo twarĩirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtekũhinga. Gũtirĩ mũgambo tũrarekereria wa tũhũ, na gũtirĩ wĩra tũkũrutĩra Ngai wa tũhũ. Ngai ũrĩa twendete na ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ ekũreka tũhungure ti Kenya yothe, thĩ yothe, tũkĩraga andũ Jesũ nĩ Mwathani, na tũtiramaka. Na ti ũingĩ wa andũ ũrathiĩ, ona ti mbeca irathiĩ, nĩ Ngai ũratũtũ. Ngai ũyũ niwe mwene indo, niwe mwene thahabu, niwe mwene fedha, tondũ angĩ mathiaga tondũ mena indo, angĩ mathiaga tondũ mena mĩtĩ mĩthaka ya mĩtarakwa, angĩ mathiaga tondũ mena igweta. No ithuĩ tũrathiĩ nĩ tondũ nĩ tũtũmĩtwo nĩ Ngai. Tũkũhunjia Ngai tondũ nĩ atwĩtĩte na nĩ atũthurĩte. Mwathani arogocwo. Na tũtirathiĩ tũgereire moko-inĩ ma mburũka, tũrathiĩ tũtũmĩtwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ kũigua mũkũigua nĩ gũkĩire, na twĩ haha Seattle tukĩhunjia kiugo kĩake. Ũrigwo aya nao rĩ mokire atĩa? Nĩ gũkĩa gũgũkĩa, ũigue twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Qatar tukĩhunjia injiri, na tũtiretigĩra tiga ũguo mang'athagĩria kiugo kĩa Ngai. Mekũrekererio mĩrimũ ya gwĩthũa, maya moko namo marekererio honio, ũgĩũka kuga ũkoiga ũkamũkĩra honio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kũrĩ na ũrĩa Ngai ekũruta wĩ, na ithuĩ tũtirama. Niĩ na ndirenda gũkugĩra, niĩ ndirama, tondũ ũrĩa Ngai arenda gũtũhũthĩra nĩ atũhũthĩre. Ugai ameni. Ũguo andũ arĩa othe mũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja mũtweterere, nĩ tũroka na tũkĩratha maũndũ manene tũrathagĩra gũkũ, tondũ nĩkĩo kĩhumo gitũ. Nĩ gũcoka tũgocokete magomano-inĩ ma njĩra, na magomano-inĩ ma njĩra nĩ matũtũma na nĩ mahingũrĩire nĩgetha tũthiĩ tũkahunjie kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tũtikwendio rigithathi, na tũtigũka kũu na maheni atĩ tũhũre andũ aya mbica wanje mũtarũkĩre nĩgetha tũmuonie ũteithio ũrĩa tũrenda. Ũteithio ũrĩa tũrenda nĩ matũ manyu, mũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai, mwamũkĩre kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ ũguo noguo tũbatarĩte, kana tiguo? Nĩguo ndoka tũrathiĩ gwetha ngari na kũrĩa basi ni kwanja wĩkuga nĩwo. Mwathani arogocwo. Ũguo ambararia imoko na igũrũ tũrathime andũ aitũ arĩa marĩ a kĩgongona gĩa Theophilus Church. Na rĩu gũtirĩ handũ Theophilus Church ĩtarĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. O ũrĩa twamwĩrire tũkũhunjia rĩera-inĩ rĩrĩ rĩothe, Ngai nĩ ekĩte ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ugai mũrorathimwo nĩ Ngai na mũtũrio nĩ Ngai. Arĩa othe marĩ mabũrũri ma nanja nĩ tũmwendete, na Ngai amũrathime, na mũtũrie Ngai, na mũtũrie ũthingu, na mũtũrie ũtheru. Nĩ tũkenetio nĩ inyuĩ, nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church, mũkahunjia Ngai na kũu na ithuĩ tũkahunjia na gũkũ. No nĩ tũkũnyitithanio nĩ guoko kuorĩa ũrĩ hinya. Nĩ tũgũka kũu mũrĩ kuga Jesũ nĩ Mwathani, uga na hinya. Nĩ tũroka kũu mũrĩ ona kũhanda kĩgongona, ona kũhanda igongona, na kwanĩrĩra tuge Jesũ nĩ mũthamaki, na tũtigwĩtigĩra, na tũtirainaina, na tũtiramaka. Tũgĩũka kũgathĩrĩria ũrĩa watũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Tũtikwendio rigithathi witũ, tũtikwendio rigithathi witũ, tuoka kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Anĩrĩrai. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ, na atũme mũgĩage na thayũ. Merei nĩ tũnyitanĩire na inyuĩ, nĩ tũgwatanĩire na inyuĩ, nĩ tũtwaranĩte na inyuĩ, na mũrĩ kĩrathimo gitũ,
muri utugi witu ni mutirereire wira wa Ngai na ithuĩ nĩ tũgũtirĩra wĩra wa Ngai. Kĩrĩa twaria twĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Njatha-ini nĩ muohorwo mĩtĩ ya ngingo nĩgetha muohoke mũthiĩ na mbere na ũnabii, mũthiĩ na mbere na ũrutani na kuohora arĩa mohetwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũrũgamĩte na Jeremia 23. Ngai amwĩke wega, Ngai amũtoranĩrie, Ngai amũhotanĩre, nĩ tũmwendete. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana cianyu, igũrũ rĩa atumia anyu, ona igũrũ rĩa athuri anyu, na igũrũ rĩa mawĩra manyu. Ngai amũrathime, Ngai amũrathime. Twamwambararĩria moko maitũ na igũrũ, tũiga mũrĩ arathime na mũrĩ atoranĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O bũrũri-inĩ ũrĩa mũndũ arĩ, ũhande kĩgongona kuo gĩa ũthingu na ũtheru, gĩa kwĩhoka Ngai, gĩa gwĩtigĩra Ngai, no tuĩke mũrata mwega wa Ngai, nĩgetha tũnyitithanio nĩ Roho Mũtheru. Ngai nĩ amwendete. Amen. Rora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Mwĩre iganwo nĩ wega wa Ngai, iganwo nĩ ũtugi wa Ngai, iganwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwĩre ndagwĩtĩria security njega kuma guoko-inĩ kwa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ mũrathime. Mũthenya wa gatano tutungane Kawangware mahoya maitũ ma o mweri, na nĩ mũthenya wa maruta. Ũguo thiĩ wĩthagathage, nĩ mũthenya wa maru. Ngai akũrathime na akuonekanĩre. Ambararia guoko gwaku na igũrũ. Ndahitha ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu moko-inĩ maku Mwathani, marĩithio matungate no mamenyerere. Ndametĩria riri na ũtugi waku ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndamatigithũkania na mĩthĩna mothe na mĩtino yothe ya ndaimono. Ndamatigithũkania na ikuũ ciothe cia Saitani. Ndamatigithũkania na mĩtino ya barabara. Ndamathĩrĩria wega wa matu-inĩ na ũtugi wa Ngai witũ twaranage hamwe na inyuĩ. Wega wa Ngai witũ mũtongoragie. Wega wa Ngai witũ ikarage na inyuĩ rĩrĩa mũroimagara na rĩrĩa mũrahũndũka. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, amen, amen. Ndukigeithie mundu na angikorwo mundu ni hagabo muhagi na koti hagabo tiganana niki irungura rora wanja na mutumia hau nduhagi waku mutumia kiri hau ndutigane na wanja o gwe na tatare wanja ako mundu ni hagabo eki atia Mwathani arogocwo na koti hagabo tiganana no mwira ni ngwendete ni tondu wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Wambui ndano na mundu wako muhagi Wambui witu kawe na thina muingi guku we Ngai akurathime. Ona Ngai akurathime. Geithia mundu make sure ni wageithia andu eri atatu no mere we wi murata wa Ngai na Ngai ni akwendete. Ithelũ twimura ari angi ni Jesu ni rĩtwa rĩake no
tuo rigeithia mundu geithia mundu murano mwenda Ndungehitheka na niĩ Ngai mũnyũmbi